Bye.
agoshwo rege. Amen. Mwathani agoshwo kanitha. Amen. Mwathani agoshwo ciana. Hamaretwa jetagwo Blessing Jerry na umothe nini ngumotongoria. Studio tweke wimbo nyendaga guthoma. Nyendaga githoma uhoro wa tene riria Jesu ateraga gũkũ thĩ na rĩetaga twana rũru-inĩ rwake ngerĩra korwo na nĩ ndarĩo ndakena korwo nĩ anjigĩrĩire guoko kanĩrĩa aceraga gũkũ thĩ kana nyone ũthiũ wake rĩoigaga reke twana tũtũ tũke gwakwa guoya nakuo kũngĩtũma ngaerwo narĩo igai rĩa wendo wa Mwathani no ingĩmũrũmagĩrĩra nĩ gũkũthĩ no ngamwona kũu gwake igũrũ kũrĩa athire gũthondekera arĩa othe makũrĩtwo nĩwe twana tuothe twendete tũgacemania tondũ nĩ watua ũthamaki ũcio arĩa othe matũũraga menduma-inĩ matarĩ maigua wendo wa Ngai ndendana no mamenye nĩ metereirwo nake Jesũ ekũmera ũkai kwenda mũno ihinda rĩu rĩkinye tondũ nĩrĩa gĩkeno kĩnene ciana cia mũrũngana irathimwo. Bwana wake akamwambia vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you, we honor your name, we say thank you. Thank you for life and thank you for breath. Even as we start our service, be together with us. Even as we finish it, my Father, be together with us. In the mighty name of Jesus, we pray and give thanks. Praise and worship tuongoze. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Happy new month. Happy new month. Haya, geithirio cio ngi muikaranĩtie nake hau. High five eri kana atatu. Umwire nĩ ihinda rĩa kũgoca. Nĩaroneka ke mũkenu. Nĩaroneka ke mũkenu. Ukimwire Ngai arĩega kĩgoco kĩa andũ ake. Letiguo. Cokia hũrĩre Ngai rũhĩ ũguo tũmũgoce twĩ hamwe. Hũra ũguo. Wapi shangwe ya Bwana Yesu. Hũra ũguo, hũra ũguo. Ngai witũ. Kwa
Bueno.
Aplauso kendo wake. Oh,
Jehovah God. Siondogotire yoketigana mwana. Oh Jehovah Father, oh God, you're worthy. You're worthy to be worshipped, Jehovah Father. You're worthy to be glorified. tukiuga we wa mathenge ni muthenya uyu wa muthi turakwihoya tuherie mehia turauga we niwe Ngai wa mothe we niwe Ngai gutiri Ngai ungi tawe turakuhe ngumo na ugoci tukiuga gutiri Ngai ungi tawe Jehova turoka mbere ciaku tugikwinyihiria tuohere mehia Ngai o maria twikite na kuigua na kuona nginya ona kwaria turakwihoya utuohere tondu gutiri Ngai ungi tawe Jehova
we nĩwe baba witũ wa matu-inĩ. Tũrekwĩnyihĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũraiga service ĩno moko-inĩ maku, mũthenya ũyũ moko-inĩ maku, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova. Ona arĩa me haha Ngai, kwĩna arĩa mena ruo rwa ngoro Ngai, ũromahonia ruo rũcio Ngai, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova. Ũromoheria mehia mao Ngai, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova. Ona ciana ici Ngai, tũramaiga moko-inĩ maku Ngai, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova. Mohere mehia mao Ngai, marĩa mekĩte na kuona na kũigua na kwaria Ngai, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova. Tũrekwĩnyihĩria na tũkĩiga bũrũri-inĩ witũ moko-inĩ maku Ngai. Ũroririkana president witũ Ngai, he president witũ gĩkeno Ngai, ehe thayũ Ngai, tondũ thayũ umaga kũrĩ we Ngai. Tũrakũhe ngumo na ũgooci tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. In the name of Jesus Christ, tũroka mbere yaku tũkiuga nĩ wega, twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku nĩ ũke. Andũ atũtwara mawĩra-inĩ no gũtũmakia ũgũri-inĩ, nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Aya, tupigie Bwana Yesu makofi. Aya, tupigie hawa watoto na watu wa praise makofi. Thank you, thank you, thank you. Leo ni siku ya church school, kana umuthi ni muthenya wa ciana, na oguo praise and worship itui haha, noguo ciana cia majoin. Oguo ni kuga chairman tuna praise and worship ya rucio. Tuna praise and worship ya rucio, oguo kanitha witũ ndũngĩhuka. Bwana Yesu asifiwe. Wĩra wa Mwathani no ũreka atĩa? No ũrathiĩ na mbere. Mahinda maya tũkũgĩa na ũhoro wa presentation, na toguo ndamwĩra tũkoretwo twĩ gũkũ the whole week na ciana, na so twĩna maũndũ maingĩ mũno tũgwĩka ũmũthĩ. Twĩna memory verse, twĩna nyĩmbo, twĩna skit, na ngiuga ũguo ndĩrenda kwaya yũke haha tũhingũrĩre kĩwanja na rwĩmbo, na alafu nĩgetha nacio ciana cia church school ciambĩrĩrie kwĩharĩria. Tũkwanjia na tũrĩa tũnini mũno, then memory verse, alafu moke mabuatanĩte ũguo tũrigĩrĩrie na skit. Wanakwaya tafadhali.
Tumakofi mazuri. Aya tu wale wa aria megucoka ni ciana riu tuthikiririe uria ciana citu igika wiki yothe. So karibuni watoto wa Church School, karibuni. Ciana cia Sunday School ni inyuĩ twetereire muingire. Hi, Heaven! Click and subscribe! Nĩ tuo twana tũrĩa tũnini mũno twa kĩrathi kĩrĩa kĩnini biũ. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart, and I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. Shalom, shalom. Haya, tuwapigie makofi mazuri. Unaweza waangalia uone kama hakuna kitu wanajua, lakini si umesikia kuna kitu wanajua. Wanaanzanga hivyo, wanaenda mpaka wanakuwa watu ambaye wakubwa na wanaelewa kila jambo. Hiyo grupu ingine
one time, say. Elelele, elelele, egbegbe, egbegbe, egbegbe. Ayo. Okay, so you must say, come on. Can you feel it? Say. Can you feel it? Yeah, bro. Can you feel it? Say. One time. Can you feel it? Say. Come on. 1, 2.
Zuri sana, mazuri sana. Na nĩ wega kũria ũcio mũriganĩtie nake, nĩ wana waku hau? Nĩ wega kũrora kana waku auma hau, nĩgetha next time ũka make sure rĩrĩa arimũ marũgama haha kũmwĩra mũrekererie ciana, ũka make sure nĩ warekereria waku, nĩgetha agoka makanyitana na ciana iria ingĩ na makarutwo hamwe nĩ ũndũ wa Mwathani. Maũndũ macio mothe mareka nĩ marĩa marutĩtwo nĩ arimũ ao, na for sure kwaria ũira wa ma. Ũngĩta Elder Sharagũ haha ũmwĩre ke ũguo, no ahote? Ndangĩhota. Ciana icio cina iheo ciothe, nĩ irahota ku dance, cina memory verse, nĩ irahota gũtongoria gĩthomo, nĩ irahota gũthoma mathomo, kĩndũ matarĩ no mbeca, na mbeca nĩwe wĩnacio, tondũ icio ũngĩ wĩna mbia cia ciana. Mbeca nocio matarĩ, na nĩkĩo mokĩte haha ũmũthĩ nĩgetha mũmahe support financially, spiritually na maũndũ macio mothe, nĩgetha kanitha witũ wa rũciũ ũgakorwo ho na ũkorwo na riri mũingĩ. The other group ĩyo yuma haha nĩ ya gatagatĩ-inĩ, rĩu tuone arĩa twerekeire kũneana gwa teams, no ti thaa ici, nao maingĩre nao ma present. Karibuni. I'm up in the air, outside the plant, you can give me the rent. You know you tell me where I'm going, bye bye, thank you. That part I love you, love you today. Heaven is how you can shine your day. I feel like baby, show me the way, bye bye, thank you. Lord, you are grace, you are.
Aya, tumahũrĩre rũhĩ wega makiumĩra. Thank you, thank you, thank you, thank you. Chairman acio nĩ tũrekeire kũneana next year January nĩgetha mathiĩ thĩinĩ wa teams, arabu maume hau mathiĩ youth, kuma youth moke kũrĩ members. So kanitha witũ githĩ to ũragĩkũra. Thank you, thank you, thank you. Tumahũrĩre ikarũhĩ kangĩ kega. Thank you. Mahinda maya tũrenda kũigua skit arĩa menayo nao maingĩre nĩgetha tuthiĩte. No tuthiĩte wega members? Aciari nĩ tuthiĩte wega? Ciana icio nĩ cireka wega? Kũrĩ ũndũ arimũ marekaga? Bas, twarĩkia kuona ũguo na kũmenya ũguo twĩharĩrie kũba support nĩ ũndũ wa Mwathani. Mbele yanyu nĩigue ciana kuma kanitha wa BCA Saciani tũramũrehera kit ya mũciĩ ũrĩ na andũ ehokeku. Thank you. Oi. We. Ida Miriam. Kĩhunjio kĩu rĩ nĩ ndona ta kiuma gitũ tondũ ona nĩ ta maramenya marĩa twĩ namo. Niĩ tiga ũguo nĩ njiguire tarĩ ithe mũhunjia gũtemaga. Nĩ iguire kĩhunjio kĩu? Tiga ũguo niĩ kana nĩ nyina wa Joshua ũramerire twĩ na mathĩna. Ndionire tarĩ rĩrĩ tarĩ ciana ici citũ mũcene. Nĩ tũbundithĩtie ciana citũ kuma ũrĩa tũthiaga ngwatanĩro we. Na atĩrĩrĩ wa Miriam ndũranoga ngwĩtirie tukutuku. Ndakũria atĩ ũranjĩtĩra tukutuku na we no iratũgũraga na ndũngĩngũrĩra nĩguo nogire naguo inyirwo. Wĩ mũnogu mũno kana ngwĩtirie tukutuku ũthiage na mbere. Rĩu rĩ andũ makĩheo taranda marega kuonjorithia rĩ arĩa monjorithĩtie rĩ aya angĩ maraturwo nĩkĩ? Nĩ matuonjorithia taranda biũ, ithuĩ nĩ ithuĩ twamenyire kuonjorithia taranda. Ona arĩa mathire makĩheo taranda ithano rĩ nĩ kũrĩ wacokirie. Na nĩ nogire tũthiĩ. Na ndagĩtarĩ rĩ nĩ ndwanjĩrie ndagĩtarĩ akwĩririe. Ndagĩtarĩ anjĩrire practice nĩ ũndũ wa maũndũ magĩrĩre. We nawe Hadasa hiũha. Na rĩu rĩ nĩtwagĩkinya mũciĩ. Rĩu we rĩ we thiĩ ũige mbagi ĩyo ya thoguo na kũu na ndũkanine kĩgwa kĩu kĩna hau nĩkĩo tũkũrĩa hwaĩ-inĩ. Thiĩ ũige indo icio cia thoguo na kũu. Ndũkĩnyite Hadasa nawe. Gĩkinyite Hadasa. Oi Ngai Mwathani. Nĩũĩ nĩ twaririe wĩra. Wĩra no nginya tũrute ũtungata ũyũ rĩ no nginya ũtungatwo. Nĩguo. We nawe ndakwĩra ũkaige mbagi woka gũikara haha. Ngũtarakĩhe cai. Cai githĩ to kĩgwa gĩkuo githĩ tũtikũrĩa hwaĩ-inĩ. Ndwege nyambe hurũke ngĩhuhie. Tera we mũrũguo mwana ũyũ niĩ ndinyita ciana. Oya mwana ũyũ mũthi nake na kũu. Hadasa thiĩ. Nduoe mwana ko taraigua we. We nawe nĩ ũgũtiga muongoyoko. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ. Rebeka, nĩkĩ wakena ũguo? Ndĩna mohoro mwaki. Ndũkacine. Aca tamaki nĩ ndetwo cukuru university nĩ makũndĩhĩra bithi. Tiga we nĩ ndetũrwo wĩra wa engineer. Tũthiĩ tũkĩre mami. Nĩ tũthiĩ. Mami, baba, mwĩkuo? Yo. Mami, yo. Baba, twĩna mohoro ma hi na hi. Marĩkũ namo?
ndui mugukena kana murire niki mahoya maria tuhoyaga tukurira niki na nitukihoyaga Ngai Ngai tuhoyaga haya mami Eyo. ndetwo cukuru cukuru university ndero ni makundihira bithi ĩrĩa ũratigĩte eni nugucoka cukuru nigucoka maria ni mahoya maria tuhoyaga ri ũtungata ni utungata reke ngwire Eh. ni nĩ ndeterwo wĩra wa injinia haleluya wa Miriam Ngai witũ nĩ okĩte rikada rinae we he ũcio wa injinia nĩ wa gũcora mĩcoro ya nyũmba tegũcora tukubwagira nginya nyumba na kanitha mũrĩ mwacora nginya ngũkũma ni kanitha na nyumba ona mutigucoka kurĩrwo mami aya Ngai nĩoka Ngai witũ rĩ nĩ mũku kĩrĩma twanathiĩ rĩ Ngai nĩ atũririkana cio tukũ rĩ Ngai nĩoka amen haleluya hareki tumuharĩrie gacai aya mwana ũyũ mũrore mwana ũcio wega ti ũhoro wa gũtinda mũkĩrĩria mwana gũkũ ona ndaigua ta roho araharũrũka haya nĩ araria roho nĩ araria ndakĩaria riki no nikĩkĩ rikanda control reke ngwire umuthi nĩ ndronire Ngai reke ndĩmwĩre umuthi rĩ ngĩũkĩra rĩ ndatũmĩrwo SMS nderwo thiĩ nĩ ndĩra-apply-ire wĩra wa gũkorwo wakiri kwĩna mũndũ njũĩ we wakiri ngwĩciria nĩ aca nĩ Elda Ndegwa ta Makai we ta tũthiĩ na niĩ rĩ ndahũrĩrwo thimũ ũmũthĩ na Metropolitan manjĩra atĩrĩrĩ rũciũ roke wĩra tondũ niĩ nĩ ndagĩtarĩ Ngai nĩ mwega uga Ngai mani Ngai nĩ hũrirwo thimũ na bosi ati ugao ati niĩ nĩ ndereba wa ndege imagine ririkana hĩndĩ ĩrĩa ndĩthambĩte kanitha Ngai nĩ mwega rĩrĩa twathiaga kĩrĩma-inĩ kũhoya tũkahũrwo na baba reke ndĩmwĩre rĩu mũtigũcoka kũhũrwo nĩ ya mami na baba ndĩho ayayĩ ta tũthiĩ kwa mami na baba tũmere mami no likiki ndonio maũndũ mega marĩkũ reke twambe matwĩre kũrĩa macererwo reke tũmwĩre reke tũmwĩre Ngai kirai nĩ mwamba kũgeithia thoguo baba mami nĩ kwega mũtingĩhota kwaria mũndũ ũmwe no mũkire mũrũgarũgĩtie kanua reke nyambie ambia nĩ ndetirwo wĩra ĩni ũrĩkũ ningĩ wa wakiri atĩ wakiri nĩ mamenyire wĩ mũkũrinũ ĩni atĩrĩrĩ wakiri rĩ na njiguaga no nĩwe mũthuri ũrĩa wĩkagĩra mathuti ũrĩa wa kanitha wa Pisi wĩtagwo Elda Ndegwa nĩ ũrĩa wĩkagĩra thuti nĩ gĩkari kĩa rendi ithuĩ rĩ twagĩa ngari ya rendi twagĩa ngari na niĩ rĩ ndahũrĩrwo nĩ Metropolitan manjĩra atĩrĩrĩ rũciũ ngaroka wĩra ya ndagĩtarĩ wa Miriam Ngai ndikũrĩkia athi na harĩa hanyina Joshua nona mwarĩguo harĩa menyerete hanyina Joshua rĩ nĩho ngathiĩ kĩruta nguo nĩkĩ nawe ithe wa Joshua no thengio Ngai ũrĩthecaga andũ cindano rĩu ngwĩcirĩtie ndũ ndikarĩha aya ti therũ mwarĩguo akĩrĩwe kĩrĩa nawe haithuru nĩ ageka atĩ ĩni
rĩrĩa ndathire interview manjĩrire atĩrĩrĩ tũthiĩ hau nja tũgaikare rĩrĩa 30 minutes yathira-rĩ mokire makĩnjĩta we mũkũrinũ ũka we nĩũrona mũndagĩtarĩ mũkũrinũ nĩtie ndona aya itũ nĩ wa mbere aya nĩ arathime tũrĩ arathime rĩrĩ family ĩno yakwa-rĩ nawe uga baba mamu uga Ngai mani Ngai nĩhũrĩrwo thimũ na boss ugaũ atĩ niĩ nĩ ndereba wa ndege atĩ ndege tarĩ rĩngĩ akũrinũ marĩ matwara ndege haya na reke ngwĩre ithe wa Joshua ithe nduona ngĩka atĩ haha roho nĩ aharũrũka na nĩ akũnyoneti anyonie irathimo double no ici nĩ ingĩ ici ingĩ tũrĩ arathime Ngai oi ona ngĩũka-rĩ harĩ ũguo-rĩ nĩndarogota ciringi ĩni tũgũgĩthiĩ ũgũre cumbĩ ta makatĩ ta reke thiĩ kwanja mamu kwena irio tiga irio ndoiga kĩgwa kĩu nĩkĩo tũrarĩa hwaĩ-inĩ na mũmenye mamu wanyu-rĩ nĩarabarĩrĩrwo wega na no nginya ndĩe no inyuĩ mũrarĩa kĩgwa ta thiĩi na mũrore Hadasa na mwana sawa nĩ reke ngĩkwĩre nĩ reke ngĩkwĩre ũmũthĩ ngiuma wĩra ngiuma kanitha-ĩ ndĩrona message ndiretirwo wĩra wa admin kũrĩa Sociani nĩ ũraririkana hĩndĩ ĩrĩa mami na baba matũkĩragĩria thaa 9 tũkahoe we nĩwonire wĩra ĩni wa gũthomithia ciana ici nini nĩ ũkahota nacio CBC sawa no ngwĩciria ndũngĩhota mami baba wega biũ wega naya macereirwo kũ na arĩa angĩ nĩ maumĩra kanitha nĩo mahinga mĩrango ya kanitha ti ũru ndĩna ndeto mwĩna ndeto hiũ na mũtigagĩtũcine mũrathekio nĩkĩ itingĩmũcina kiuge ndeto icio mwoka nacio hiũ tũkwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩndĩronire wĩra wa admin kũrĩa Sociani atĩ Sociani Sociani ĩrĩkũ kanitha ũrĩa wa mũtaratara mũtaratara ũkoragwo na harĩa kĩrĩa supermarket ĩrĩa ĩna harĩa Ngai atĩrĩrĩ atĩ Sociani tamaka nĩ maramenya yakũrinũ matiũĩ no ũcio kanitha njiguana wa mũtaratara mũtaratara mangĩoya akũrinũ niĩ nĩguo ndamaka Ngai no nĩ rĩrĩ ũtungata kũrĩa twanaurĩrwo-rĩ nginya ciana ici citũ irĩ ngenge-rĩ ũtungata ũcio no nginya tũngĩrĩhwo nĩma nginya gũtindaga kanitha-inĩ wiki ng'ima kuma tareki nyambe njoe thimũ ĩha halo ithe wake ndĩkĩ atĩ ng'ombe yeka atĩa atĩ yaciara atĩ ng'ombe itũ ĩrĩa ĩkoragwo gĩcagi-rĩ yaciara mahatha merĩ na mwĩna iria ĩni no mũtikangĩthimĩre aca ndũgũthimĩrwo wa Miriamu nĩkĩ nĩwaigua ingĩ irĩkũ gũtĩrire irathimo double kenyambe njoe raini kenyambe ũkaũnjũkĩria rũgama ngũhe ũhoro ng'ombe itũ-rĩ control rĩu-rĩ ng'ombe-rĩ yeka atĩa yakua aca yaciara botige mahatha oi Ngai nĩtwanyua iria niĩ ona ndona atĩrĩrĩ akwĩra nama nĩ aciara mahatha ĩciaria mahatha reke ngwĩre ũka na gũkũ nĩkĩ maitia rekei ndĩmwĩre tarekei maitia ambia ikare thĩ aria wĩ thĩ arĩria wĩ hau nĩkĩ irĩkũ ithe ndirakwĩrĩte haya kwĩ ndagĩtarĩ-rĩ anjĩrire nĩ tũunyũkwa atĩ tũigana rĩu mana tũtuĩte othe-rĩ Ngai mwathani tũgũtua ũ
kwanyu twatuire othe gwitũ nĩ mathirire kana tũtue kwa rĩrĩ nĩ iboya wana harĩa rĩ wĩtagwo mũtumia ũrĩa ũtarĩ mehemehe nĩwe tũgũtua nĩwe tũgũtua acio angĩ nao acio angĩ rĩ tũtigo rĩu tũgũtua ũ nũ mwega nĩ mũthuri ũrĩkũ mwega na gũkũ ũrerirwo nĩ tũtũĩ nĩ katũĩ njerirwo nĩ Ruthu na ndika tũgũtua Joshua twĩ nake rĩu tũgũtua Daudi twĩ nake tũkũmaka tũkũmũtua Patrick Karanja Patrick ĩni nake ũcio ũngĩ tondũ wa gatatũ ũcio ũngĩ hai rĩu nĩ ũrĩkũ mũthuri ũrĩa wetagwo Danieli ũrĩkũ Danieli ũrĩa wa naharĩa ũrĩa wetagwo Njwe rĩu rĩ niĩ ndaigua ndingĩrara arathimo ici nĩ cioka irathimo Hadasa ndũrũgame rũgama Hadasa rũgama yako mwana rĩu ũyũ na nĩ wathiĩ rĩ atigwo nau tie kĩrathimo nĩguo ngĩthiĩ kwa mũtumia ũyũ wana harĩa tondũ ndona ta itegũthondekwo nĩ Miriam wenda bũrahoithia tũgũthiĩ tũrathiĩ baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwoka mbere yaku tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thengiũ nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twahoya na tũcokia ngatho amen na nyũmba yaku yothe tũrĩ tukandagĩra Ngai othe yothe arera Joshua kĩrũgama kĩhĩta ndini ĩno nyũmba yaku yothe tũrĩ tukandagĩra Ngai othe arera Ngai Bwana asifiwe. Haya, tuwapigie makofi vizuri. Amen. Ucio nĩ mũciĩ wa andũ arĩa ehokeku na ũrĩa thimũ itũ ĩrauga ũhoro wa the fruitful servant nĩ ndungata njĩhokeku, nĩ andũ mendete Ngai, nĩ andũ matungataga Ngai na ngoro ciao ciothe. Ũguo nĩguo irathimo ciũkaga ona rĩrĩa wona ta kwĩna thĩna Jesu nĩ aroreka irana na irathimo ciake. Bwana Yesu asifiwe. So matieka wega, you must keep tukanĩte arimũ na ciana tondũ ũguo nĩguo tũrutĩtwo na ũguo nĩguo tũmarutaga nĩgetha ciana ici tũrĩa imenyete Ngai na imũmenye kũna atĩ nĩwe Ngai wao na nĩ Ngai wĩkaga na nĩ Ngai ũrathimanaga na nĩ Ngai ũtuganaga. Bwana Yesu asifiwe. Before njĩtĩte arimũ nĩgetha maine rwĩmbo rwao ndĩrenda kwamba gwĩta Christian Education nĩgetha twarĩrie kidogo arafu Harisi moke then tuhingĩrĩrwo nĩ Church School. Christian Education. Thank you, teacher. Nĩ ũndũ wa opportunity. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Alice Wanjikũ Gacara na nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ ahete gĩkeno na kĩĩrĩgĩrĩro na nimeamua kumtumikia. Ndarũgama on behalf of the members of Christian Education of this church. Tondũ nĩ twĩna project twenda launch the 2025 calendars. They are on sale. And we want to ask for your support, mutugurire calendar, so that we are able to raise funds, go support activities, group. Na gĩtĩo nĩ ngũria our chairman just to give a word on the same. Thank you. Thank you. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Patroni bitoka. Christian Education mekĩte wega mũno kanitha. Nĩ tondũ thĩinĩ wa ngurubu yitũ ya Christian Education nĩ matũrutĩra kalenda na ndigwĩciria kwĩna kalenda ingĩ ciumĩte. Kambuni mararuta kalenda ĩmwe ya karatathi kamwe, lakini Christian Education nĩ matũrutĩra kalenda njega mũno. Rĩu ona wĩkĩrĩte nĩ tũririe andũ a gĩthũngũ
toria riu teno ri ungimikira ku twariei ungimikira ku sitting room kokogi kitchen kokogi bedroom kokogi kwoguo tugure calendar to promote our group of Christian education ici ingĩ nĩ tũreherwo thengio patroni witũ ona mũtũthondekere notebook na mũtũthondekere diaries no tũgũcokia ngatho but twĩrei mũkwendia mbeca cigana per piece ni 300 shillings shilingi 300 Kesia na Immaculate wachege Kesia Immaculate kujeni Christian education mutirehe calendar okay good yeah very good double portion no dago to ciara twina njũe nĩ ndamũgũrĩra mũndũ calendar igĩrĩ Christian education imeko 300 calendar igĩrĩ thengio mũno nĩ kũruta wĩra wa Mwathani wega Ngai atũrĩa iheo icio Ngai amũhete mũtikahorage iheo icio ta mahe igĩrĩ tũgũcoka tũgĩthie twarĩkia gĩthomo but nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa gũciara Karanja na Njũe nĩ twamũrathima na icio ũguo Ngai amũrathime Immaculate and Kesia nĩ wĩra mwega na rĩu andũ a Christian officials meha officials okay you know kama dio so okay haha come back officials a Christian education you are at least mũndũ anyite mwemwe kanitha nĩ tũrenda mũrũgame at least nĩ twaikara thĩ mũno kanitha twenda mũrũgame nĩguo tũhoere kalenda ici wacha tushukuru Mungu Baba wetu tunasema ni asante kwa sababu ya Christian education wakiongozwa na patron wetu Mutonga na viongozi wetu wote tunasema ni asante Mungu wetu kwao kuona ya kwamba Mungu wetu ametuletea calendars ili tutatumia kwa mambo mazetu. Baba wetu tunakuomba ucekere riri ucihe Mwathani gwitikirika tutwarire aciari aitu nginya gicagi giothe Mwathani tauga kanitha witũ Mwathani gutire kundu utekũihũra thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ kũmenda thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ kũmamũra thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ kũmahe nginya ũũgĩ Mwathani mũingĩ baba witũ nĩ twarathima kalenda ici ciothe Mwathani tauga Mwathani Ngai wa matu-inĩ ici nĩ ndathime ciekĩrwo mĩciĩ itũ andũ marĩũka makorĩrĩria sociani ciekĩrwo mĩciĩ itũ Mwathani tũtikona thĩna ciekĩrwo mĩciĩ itũ Mwathani tũrĩonaga wega waku mũingĩ baba thengio Mwathani ona toguo Mwathani ciana citũ cia Christian education na arimũ aitũ ona mauga Mwathani kanitha wa sociani nĩ ũrĩ na mawĩra maingĩ mũno Mwathani Ngai wa matu-inĩ arĩa magakĩra kalenda ici kwao Mwathani ciana ciao igathomaga gũkũ makonaga mawĩra makarathimagĩrwo kanitha ĩno Mwathani na arĩa makarwara Mwathani ũndũ wa maũndũ mega Mwathani me kanitha ũyũ wega waku Mwathani ũkonekanaga igua mahoya maitũ twagũthaitha wega-inĩ waku Mwathani na mũrũgũ Jesũ Kristo Mwathani witũ amen karai thĩ koguo ikwendio twarĩkia gĩthomo ciringi 300 Harisi wakimaliza walimu wa church school wajitayarisha waingie. Studio, wimbo yetu nĩkũndongoria Mwathani nĩkũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa
Mwathani arogocwo nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ. Amen. Atĩ Herode aranjĩra atĩ maugire atĩ marĩire mĩhĩtwa na Ngai makiuga maita matatũ he mwaka nĩ megũka kĩgongona-inĩ kĩao moke macokie ngatho. Esira 3:11 tuweke hapo. Esira 3:11 studio tuweke Esira 3:11 Esira 3:11 no makĩinĩra Mwathani na magĩcokagĩra rĩngĩ makiuga atĩrĩrĩ ũtugi waku Mwathani nĩ wa tene na tene, na makĩcoka makĩmenya Mwathani watongoririe ciana cia Isiraeli na maeka ũguo tondũ mũthingi wao nĩ ũrũgamĩte. Mũthingi wanyu nĩ tondũ wa kũũhanda wega, mũthingi wanyu nĩ tondũ wa kũũhanda wega nĩ mũrũgamu, ugai ameni. Mũthingi wanyu nĩ ũrũgamĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani aromarathima ĩno sacrifice ũguo mwerire Mwathani maita matatũ nĩ mũgũka kĩgongona-inĩ gĩake. Mwathani ũrĩa wonaga arona na mwĩke maũndũ mega. Harĩa Herode tũthomere. With praise and thanksgiving, they sang to the Lord. He is good. His love towards Israel endure forever. All the people gave a great shout of praise to the Lord, because the foundation of the house of the Lord was laid. Ũcio nĩ mũthingi ũrĩa mũhandĩire Mwathani, na tũrauga na tũgetĩkanĩria mũthingi wanyu nĩ ũrũgamĩte. Turiai maru tũhoe. Kanitha twĩtĩkĩrei tũrũgame tũ support ndungata ici na kũrũgama nĩguo tũhoe nao. Kanisa tusimame. Baba witũ we Ngai watũmbire na mũhianĩre waku Ngai. Ndungata ciaku cia Harisi Men Baba matu-inĩ gĩkundi Mwathani kana grupu ya Harisi. Mwathani athuri aya Mwathani Ngai matu-inĩ nĩ betĩkĩrĩte Mwathani gũka kũrĩ we. Na magetĩkĩra Mwathani Ngai matu-inĩ kũigua mũgambo waku Ngai. Matongoretio nĩ mũthĩnjĩri Ngai waku Mwathani Ngai matu-inĩ Eroda wao Baba witũ. Thengio Mwathani nĩ gwathĩkĩra Mwathani ndungata ĩno Baba witũ. Thengio nĩ kũigua mũgambo waku Mwathani na makauga nĩ mekũigua na nĩ megwathĩka. Nĩ ũndũ wa gĩko kĩu Mwathani mekĩte na makaria na makehĩta atĩ megũka gwaku maita matatũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩrĩa kiugĩte. Mwathani twauga mũthingi wao naguo nĩ ũrĩkĩtie Mwathani gwako, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũinainia mũthingi wa Harisi Men. Baba matu-inĩ twandĩkĩre atĩrĩrĩ maũndũ mao mothe nĩ mekũgacĩra na nĩ magacĩru nĩ tondũ wĩ Ngai. Ciana ciao Mwathani na bamĩrĩ ciao nĩ kwagĩrĩrwo nĩ mwaka ũyũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũrathira. Ona mwaka wa 23 wa 25 ũguo Mwathani Ngai wa matu-inĩ meka, mwaka ũcio nĩ ũkũmagĩrĩra, maũndũ mao mothe nĩ mekwagĩra. Mwathani rathima athuri aya, ciana ciao, atumia ao, mawĩra mao, ona kũrĩa Mwathani ũkwenda kũmatwara makinyie tondũ nĩ makwendete. Aya Mwathani nĩ makũinĩra na mauga atĩ Mwathani mekwenda gũtũra gwaku. Mwathani ũmarathime, nayo mbegũ ĩno Mwathani Ngai matu-inĩ moka nayo ĩrogũkinyĩra. Mũtararĩko waku mwega ũrogũkinyĩra, marotũra Mwathani marathimĩtwo nĩwe. Kũrĩa guothe marĩthiaga Mwathani Ngai matu-inĩ ũkamatongoragia na matikanone ũru, mahotanagĩre. Tũronire mwana wa Herode Mwathani Ngai matu-inĩ ũkĩmũhotanĩra, ndoramũhonia nĩ tondũ Mwathani wa kũhanda mũthingi wao kũrĩ we Jesũ witũ. Mwathani igua mahoya maitũ, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrugo Jesũ Kristo Mwathani witũ tuge amen. Thank you wana Harisi, God bless you so much. Tumahurira ikaruhe na walimu wa church school maingire. Church school teachers, ingĩhota itarĩ nawe tũrananie nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Gũtũra ti kũmenya nimenyete kwĩgita, we wĩ mũira ndingĩhota itarĩ nawe tũrananie nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo.
fujo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo aciari acio nĩo arimũ a ciana cianyu arĩa matongoragia ciana na patron arĩa mathomithagia ciana arĩa marokaga kĩroko ku make sure ciana nĩ njega nĩ ithomire nĩ inyuire ũcũrũ na maũndũ macio mangĩ mothe. Hau mũico twĩna Aida etagwo teacher Aida, ũcio wa kerĩ etagwo Elijah, twĩna teacher Amos, twĩna teacher Mũrĩithi, twĩna teacher Radia, our organizer, teacher Amos nĩwe vice chair, twĩna teacher Mercy curriculum chair, twĩna ũrĩa ũrarĩ wabici wa Makena, twĩna our secretary Immaculate, our treasurer teacher Kezia and Sarah, na twĩna teacher Nyaga. Bwana Yesu asifiwe. Acio nĩo arimũ a ciana na nĩ ũndũ ũcio nĩo maramũrĩti na gĩtĩo kĩnene mũno nĩgetha project kana activities cia ciana cihote gũthiĩ na mbere mwaka wa 2024-2025. We only need your support. Mũtangĩtũ support ũmũthĩ na mbeca cianyu no tũremwo nĩ gwĩka activities iria ci mbere itũ tondũ nĩ nyingĩ na nĩ njũĩ nĩ mũgũtũ support nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwarimũ Cynthia ndũnoka haha nĩwe twetereire. Chairman nĩ mwarimũ wa Church School kuma tena, nĩ njũĩ na badge no harĩa atanekĩra na twambanĩrĩirie nake kũrĩa Soweto tũkĩmathomithia kinya makĩmenya njĩra kinya hau tũkinyĩte. Bwana Yesu asifiwe. Mũico twĩna patron Elder Ruth, ndũkĩoe guoko patron. Ũcio nĩo patron witũ, tũrenda kũgoca Ngai na rwĩmbo rũmwe rũrauga ndũkanatũtigie ũtheri. Ngwĩciria ndwĩ thĩinĩ wa thimũ citũ na studio wako nayo.
Toko hoerwa Shana na Elder Jane. Karibu. Bwana asifiwe kanisa. Tini Elder Jane, the Elder Gladys, na nini guhoera Shana on her behalf. Watoto wakuje. Shana shioke. Ona aria manyitite twana tunini tafadhalini kujeni nigetha to save time. Watoto, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Amen. Mwathani agocwo kanitha, turacokeria Ngai ngatho ni undu wa ciana citu. Ni turona wiki ino yothe koretwo iri wiki yao, na ni tuona wira uria marutite wira mwega. Twina undu wa gucokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai ni aturathimite, ni tondu mena iheo nyingi muno, na hii ndio kanisa yetu ya kesho. Tunashukuru Mungu, si ndio watoto? Mungu awabariki sana, muendelee na hizo vipawa Mungu amewapatia, na zitumike wapi? Hapa kanisani. Zitumike wapi? Hapa kanisani. Tunashukuru Mungu sana. Jesu Kristo akira arutwo ake atireke ciana ciuke kuri nie, ni tondu uthamaki wa Ngai uhananitio na ciana. Mundu wothe ukenyihia otakana ni agatuika wa kuona uthamaki wa Ngai. Mwathani agocwo. Kanitha reke iturugame na nigetha tuhoere ciana citu. Turugamei watoto, tunaomba mfunge macho tuombe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagucokeria ngatho ni twagutia muno muhwa-ini wa umuthi, tugikwira ni wega Ngai ni undu wa kirathimo gia ciana. Ni wega muthamaki wa matu-ini ni tondu thiini wa ibuku ria Deuteronomy 28 Jehova Ngai ni ugite ni ugaturathima na ciana nyingi twathikira kiugo giaku.
nĩ ũkarathima maciaro ma nda citũ mũthamaki wa kĩgongona. Na rĩu mũthamaki mĩaraho ĩno nĩ tũrona irathimo ciaku iria citumĩte thutha gatũrũme ka ũthingu. Tũgagĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũramenya iheo ici Mwathani citikaumwo thutha nĩ kĩeha mũthamaki wa kĩgongona. Twamwarĩria irathimo ciaku me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, na twauga ciana citũ Mwathani nĩ ciakũra. Twa-declare ciana citũ Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuorder their steps, O dear Lord. Kũrĩa guothe marĩthiaga Mwathani, twamarigicĩria na rũirigo rwa Roho waku mũtheru mũthamaki mwega. Ciana citũ itikona ũũru mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ ũrauga mwana wa mahoya maingĩ ndoraga. Na nĩkĩo Mwathani nĩ tũraria irathimo ciaku mũthamaki igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Ona thaa ici mahingĩte me mĩciĩ, we want to speak your blessings, O dear Lord, and we want to pray, Jehovah Father, that you continue to bless them and to protect them, Jehovah Father, even as they are at home, O dear Lord. Twahoya Ngai gũtirĩ ũru ũkũmakora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa wiki ĩno yao makoretwo menayo. Nĩ tuona ũhotani mũnene Ngai, nĩ tuona wĩra ũrĩa marutĩte mũthamaki mwega, na twahoya thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega. Na rĩu mũthamaki wa matini ona arimũ ao twamarĩria irathimo ciaku Ngai. Nĩ wega nĩ ũrĩa marehothire wiki ĩno yothe gũkana nĩgetha mabundithie ciana ici na tuone mawĩra marĩa mararutire. Ũrogocwo na ũrotĩo Ngai, thiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmahe wisdom as they teach them, O dear Father. O toguo maina rwĩmbo Ngai, Mwathani ndũkana matigie ũtheri mũthamaki ũrĩ tha. Wĩra ũyũ marutaga mũritũ wa ciana, twahoya twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ndũkana matigie ũtheri. Mangĩgagwĩta Mwathani metĩkage, mangĩgakorwo hatĩka-inĩ mũthamaki rĩrĩa meta rĩĩtwa rĩaku mahũgũkagĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twacokia ngatho na nĩ twauga nĩ wega. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Watoto tuseme amen, amen. Thank you. Tuwapigie watoto wakiketi chini makofi. Bwana asifiwe. Tafadhali akorwo mũciari nĩ ũneire mwana waku thimũ, ĩtia thimũ ĩyo. Reke tũtige gwĩtĩkĩria ciana cikare na thimũ, tafadhali na muomba. Kama umepea mtoto wako simu, peana nigetha mahote kuconcentrate na service. Tohorere Elder Gladys. Thaa ici tũkwanĩrĩrwo maũndũ by Elder Sharago. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. We mũrathime. Niĩ ndĩ mũrathime na nĩ mawĩko ma Ngai harĩ nyĩmbo ona kiti cia ciana nĩ ciatũthomithia maũndũ maingĩ. Mahinda maya ngwenda kuoya kanya gaka on behalf ya LCC na ciamani wa kanitha ũyũ na mũcungaji welcome mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire ũgĩtungata Ngai waku ũkĩhoya o ũrĩa othe ũngĩka igũrũ wa kũgocithia Ngai ũigue ũrĩa harĩa hagĩrĩire. Na niĩ nyende kũmenya kana twĩ na mũgeni, maybe it is your first time gũtũcerera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Arũgame please to welcome mũgeni. Rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ ndona harĩ mũgeni ũmwe harĩ ũngĩ harĩa thutha, harĩa angĩ erĩ haha kwaya.
mwĩtĩkĩrie mũgeni ũcio tambũrũkia gwaku mũgeithie no mwĩre nĩ mũkaribishe thĩinĩ wa kanitha ũyũ via Oasis Olaf na ageni acio aitũ agĩkorwo mũrĩ gũkũ gũikara haha thutha witũ nĩ harĩ obici no woe kahinda gaku twarĩkia gĩthomo gĩkĩ wone order nĩguo ũtarĩrie ũhoro wa gũtuĩka mũmemba wa kanitha ũyũ na agĩkorwo ũrĩ o gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakũnengera ngeithi kũrĩa ũthomaga ũgatwara ndũkaigua mahĩtia ũkiuga nĩ waheo ngeithi cia kũrĩa wathomire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoya mũrathime na tũrathimie ũndũ ũmwe. Matangatho mahuana ta ũũ nĩ tũraririkanio twĩna Thanksgiving gũcokia ngatho Sunday coming. Twĩna maũndũ maingĩ Ngai atwĩkĩire o mũndũ nĩ arĩ marĩa make agĩtara mwaka ũyũ wothe nĩ tũtwaranĩte na Ngai thabarĩ na nĩ kahinda kega gaku ga kũharĩrĩria Sunday tũgoka gũcokia ngatho kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa mwaka ũyũ wothe nĩ atwĩkĩire maingĩ o we nĩ ũĩ marĩa gwĩkĩire na twanĩte nayo ona gũkũhe ũgima ũcio wa mwĩrĩ ona gũgũtũria nĩ mawĩko make. Koguo mũthenya ũcio tũharĩrĩrie tũgoka gũcokia ngatho Sunday, the Sunday coming. Twĩna carol service mweri 23 ona twĩharĩrĩrie on this month twĩna carol service mweri 22 mweri 22 twĩharĩrĩrie. Kwĩna horo wa teens days ĩrathiĩ Golden Palm ĩrĩa ĩrarutwo ciringi 500 mũciari tũthiĩ tũkĩrutaga mbeca icio nĩ tũgũconfirmĩrwo kana nĩ Saturday coming ciana icio igatwarwo nja. After gĩthomo gĩkĩ twĩna special LCC koguo mũndũ wothe wa LCC tũkuma na thutha tũthiĩ vestry tondũ twĩna special LCC after Kikuyu service thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Harisi nĩ makũrio mamit briefly after Kikuyu service. Brigadier officers nĩ mũrorio mũmit after o gĩthomo gĩkĩ. Twĩna ũhoro wa Holy Communion na nĩwe gakorwo rĩrĩa mũthenya wa Jumatano mweri 18 the Wednesday mweri 18 igakorwo gũkũ 6 koguo tũgacemania gũkũ 6 nĩ tũgakorwo na ũhoro wa Holy Communion mũndũ wothe patika akĩharĩria mũthenya ũcio na tũgoka tũnyitanĩre ũndũ ũmwe. Ngwĩciria no macio no nyende gũcokera nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana citũ nĩ tũmenyaga ciana citũ itikoragwo na mbeca nĩ ithuĩ tũciheaga na Gĩkũyũ ugaga onia mwana njĩra ya kũgera na ndakamiuma. 75 of our character of my character ciumaga environment ĩrorereirwo na arĩa manarererwo gũkũ nĩ tũĩ twĩna maciaro twĩna nginya elder thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ manarererwo thĩinĩ ha Mari Sunday School thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũngĩonia Gĩkũyũ kiugaga mũndũ athebe yake rĩa rĩte wonia mwana njĩra ya kũgera ndakamiuma mbegũ itunda rĩgwaga rĩa mũtĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ. Rekei tũrere ciana citũ nyũmba ya Ngai na nĩguo tũtũre agũtuĩka andũ athĩki na atungatĩria Ngai thĩinĩ wa matukũ ma thutha. Ciana ici tũcionie njĩra na ũndũ ũcio ũngĩhotekeka nĩ ni nawe tũnyitire ministry ĩno ya ciana. Ngai amũrathime na mwĩke wega na athiĩ na mbere gũtũiyũrĩria wega wake. Hamarĩtwa nĩ John Sharakĩka nĩ mũthuri mũhere nĩ Jesu na ngenda gũtũra the wega-inĩ wa Mwathani. May God bless you and do good. Tumpigie makofi akikaa chini. Saizi ni time ya offering by Elder Ruth na please parents tunawaomba mtu support as children. Thank you. Mwathani agocwo kanitha nĩ ihinda rĩa kũruta mũhothi no toguo mwakĩigua ciana nĩ cia play party yao ĩyo ĩngĩ nĩ ithuĩ twetereirwo tũma support na twama support wega noguo maũndũ mao megũthiĩ na mbere. Andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 karibuni sana.
Tũrũgame kanitha, tũrũgame tũhoe hamwe, twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, tuga nĩ wega Ngai nĩ ndungata ici ciaku ũrehete kĩgongona-inĩ, na nĩgetha Mwathani mahingie rĩathani rĩaku rĩrĩa watwathire atĩ gĩcunjĩ gĩothe gĩa 10 tũrehage nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Wacokire ũgĩtwĩra atĩ rĩrĩa tũrĩrehaga mũthamaki mwega nĩ ũrĩtũcokagĩria ciũrĩrĩire, ona igakindĩrwo, ona igathũngũthio, na igaitĩkĩrĩra Mwathani. Na rĩu rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ ũkũmacokeria mũthamaki mwega, nĩ ũkũmacokeria irathimo kĩngĩ na kĩngĩ kĩrĩa mareheaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kiuga nĩ ũrĩtũkũmagĩra memenyi, ihoya ritũ nĩ atĩ nĩ ũgũtũkũmĩra memenyi mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai ũrogitĩra biacara ciao, urogitĩra maofici mao, urogitĩra every source of their income in the name of Jesus. Marathime Ngai, ona ũthiĩ na mbere na kũmeka wega. Ĩtĩkĩra Ngai kũirigĩra kĩrĩa ũmahete rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twerekereria harĩwe Mwathani, tũkĩrehe twĩna gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ngai wa moya mũrathime, rĩu nĩ arĩa mena Thanksgiving, karibuni na inyuĩ mũrehe mũhothi wanyu. Arĩa mena Thanksgiving, nĩ ũndũ wa ũndũ Ngai agwĩkĩire. Naomba tusimame, tushukuru pamoja na wapendwa hawa, tushukuru pamoja na wao. Mwathani twagũtĩa na tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno, tondũ nĩwe ũrathimĩte andũ aya, tondũ kũrĩ ũndũ makũrĩtie nawe hitho-inĩ ũkamahingĩria, macoka moka kĩũngano-inĩ kuga Mwathani nĩwe ũmekĩire ũguo. Rĩu nĩ tondũ ũrĩ Ngai ũrũmagĩrĩra kiugo gĩake, rũmĩrĩra ngatho ici macokia, na nĩgetha Mwathani maũndũ marĩa ũmekĩire ũtuĩke wa kũmairigĩra o we mwene. Okorwo nĩ irathimo ũmarathimĩte nacio, okorwo nĩ ũndũ o wothe ngoro ciao monete nĩ wĩna gĩthimi gĩa gũka gũcokerio ngatho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Mwathani ũndũ ũyũ we wamũkĩre o we mwene. Nĩ tondũ wa ngatho ici macokia, mangĩgakũhoya rĩngĩ ũndũ o wothe magakorwo naguo kana ũgakorwo ũrĩ mbere yao ũhana kĩrĩma kana o ũrĩa ũgakorwo ũtariĩ, Mwathani ũkaririkana tu ngatho ici moka gũcokia. Nĩ tũgũgũtĩa nĩ tondũ wa arĩa nao hihi mangĩkorwo moka gũcokia ngatho mbere o mekĩire ũrĩa marenda. Onaguo Mwathani rũmĩrĩra ũndũ ũyũ no mahingĩrie. Arĩa ũhonetie matikarwara rĩngĩ. Irathimo o ciothe ũheanĩte arĩa mathiĩte thabarĩ cia kũraihu ona cia gũkuhĩ makora nĩ magũcokia ngatho, arĩa ũhete mawĩra, arĩa ũrathimĩte ciana ciao, o kĩrathimo o gĩothe ũrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩtwo harĩ aya macokia ngatho ici, Mwathani ciririkane. Amũkĩra rĩu nĩ twaciambararia kũrĩ atĩ Mwathani nĩkũgĩa mũtararĩko mwega, nawe Mwathani nĩ gũthiĩ na mbere na kũmarathima. Twahoya ũndũ ũmwe atĩ mũirigo wa Roho waku Mũtheru Jehova Ngai ũtũrania hamwe nao.
Tuna wĩtĩkio o thĩinĩ wa Mungu Yesu Kristo kaitu fata kuhoya na tawĩtĩkia. Bwana abariki sana. Deacons. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Turamba gucokeria Ngai ngatho ni undu wa wiki njega akoretwo hamwe na ithue. Ciana ici ni cikoretwo igiuka, gutire mwana tuiguite utakinyire kana mwana orwarite, tukagoca Ngai ni undu wa kiumia ki. Bwana asifiwe. Twacoka tukamucokeria ngatho aciari kuona ni maratwihokeire ciana cianyu
mũracirekereria iroka na nĩkĩo muona maũndũ maya mareka. Rĩu tũrenda gũthiĩ ũhoro wa kuoya mbeca na nĩ twetereire mũtũhe na Ngai nĩekũmũrathima. Wa mũthomi ũka nĩguo tũthiĩ hau hangĩ na nĩkĩo twanjia nĩguo tũririci ciana ici nĩguo nacio cihurũke to ciũkire kuma rũcinĩ. Mwathani amũrathime mũgĩtũnyitĩrĩra. Bwana asifiwe. Karibu sana. Mwathani agocwo. Tũhũrĩre irohĩ, kamaka tũhũrĩre irohĩ. Ongerera kangĩ na ka mũico. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũhũra rũhĩ rũu, na rũhĩ rũu rwa kũhũra nĩ rwa kuonia nĩ twĩ ciana. Githĩ tiguo? Na githĩ mũtirĩ twĩ ciana? No nga tũthũkũmaga. Nĩ tũthũkũmaga elders. Nĩ tũthũkũmaga. Koguo mĩigua nĩ twetwo haha, mũmenye tuoka ta ciana. Githĩ tiguo? Wabici ĩha. Wabici nĩ hiũhe twambĩrĩrie, na tũkwambĩrĩria na ciana citũ tondũ nĩ ihũtire na nĩ itũgiire mũno. Koguo okorwo we mũciari wĩ hau na mwana waku ndũmũhete kĩrĩa agĩe nĩ gũtũrehera, ũmenye nĩ ũkwĩhia. Waka kuona mwana waku haha, umenye we ndũnahanda mbegu ya Sunday school. Tondu marauga hatukupewa, mami alisema nisikusumbue. Tumewauliza maswali na wametupatia jibu. Wewe ugire ndũkathumburwo. Ngai akũrathime. Asante sana. Ndĩrenda office yũke haha na hiũhe. Na tũtikwamba kweterera mũno. Kaira makinyĩte tũke na ciana ciothe. O mwana kĩrĩa heo nĩ mũciari. Twĩragwo we mũndũ wauga elders arauga o mũndũ athebeaga kĩrĩa kĩte atĩa arĩte. Koguo we wona mwana waku ndarĩ haha, ũmenye we nĩ womwĩhĩirie. Neno nĩ wĩra witũ. Na ciana ti nyandĩke nĩ mũndũ, ciana nĩ ithuĩ tũciheaga kĩndũ. We make sure nĩ wahe mwana waku kĩndũ gĩgũtwara ngurubu ĩno mwaka mũgima. Nĩguo hũra karũhĩ rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa arimũ aya nĩ athaka, nĩ ega, nĩ mwakenio nĩ ũrĩa meka. Ona ũmũthĩ twauma thaa 10 nĩ mũthenya wa ciana. Nĩ mwakenio nĩ ũrĩa meka. Mongerere kangĩ na kangĩ. Ngai amũrathime. Ndĩrenda ciana ciothe ciũke haha. Watoto waingie na no mũmekĩre karĩmbo ga ciana moke magĩikagia nĩgetha mathiĩ maheo gĩa kũrĩa tũtigwo na ciangĩ. Mtoto yote mwenye ako na sadaka yake akuje akiweka hapa na Mungu ambariki. Werora kana mwana waku eho nĩgetha ũmenye kana nĩ ũmũneire. Cia ciana tũgwĩtagia kuma 1,000, 2,000, 3,000, 10,000. Na nĩ ndĩramenya nĩcio ici ciĩ haha. Thengio. Ngai amũrathime na amwĩke wega mwana wothe. Tondũ mũthenya wao nĩ tũmaheaga chance onao mahande mbegũ ĩrĩa ĩ yao. Pahali popote watoto wako, ambia mami akupe pesa kama haja kupatia, asikulete. Wengine wanasema mimi nitatolea mtoto. Wacha mtoto mwenyewe ajue kujiletea pesa. Nigetha arathimwo. Watoto wetu tunawapenda sana, Mungu awabariki sana. Na ndĩreciria haha tũkĩhingwo tũkorwo milioni ng'ima. Ciana icio tũngĩcitara ciothe cia Church School tukorwo na ciana 400. O mwana angĩheo ngiri icio nĩ mbia cigana chairman? Ngiri ĩmwe ciana 400 nĩ mbia cigana? Na no ngamwĩra Sunday ici cigũtarwo ciĩ cika muone kĩrĩa mwahe ciana. Ithuĩ tũĩ no Ngai thiciya nĩ atũmũrathimĩte. Tuone kana tũkuona ngiri 100 maigana? Tondũ twĩna ciana 400. Na nĩ tũmwendete inyuothe. Nĩ tũramenya economy nĩ nditũ no ici ciana itithũkũmaga. Na nĩ wona nĩ maihũria beceni. Nĩ moneka nĩ ahe mbeca. Ngai amũrathimie aciari mũtikanage. Na ũmenye he mwana ũngĩũka akwĩre mimi nilirusha mkono. Mami aliniambia nirushe mkono. Dadi aliniambia nirushe mkono. Aya nĩ ega. Ona nĩ kũrĩ mahetwo mbaũ 15. Ngai amarathime. No igũkinya ngiri 400. Mahũrĩre ikarohĩ kangĩ. We ũtanona mwana waku nĩ ngwĩciria ciaku nĩ nyingĩ makĩria nĩ wokũndehera haha. Tũthiĩ na mbere. Wameisha watoto? Wameisha? Thank you. Tũgũthiĩ na ihenya ndagĩka 10 tũtigũkorwo tũmũigĩte. Asante sana. Gwĩciragia no njehererie no tũheo handũ hangĩ ciana nĩgetha tũmenye kĩrĩa matũrehera. Nĩgetha aciari mamenyage mbeca ici nĩ cia ciana na mũhothi wa Sunday ũkũhanaga atĩa. Ngai amũrathime. Ndũkarege kũhe mwana waku kĩndũ. Okĩrĩa ũru nĩ ũkĩbungo. Mũnengere nĩgetha amenye kũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Wow, thank you. Arimũ ũkai mwena ũyũ. Tware raini na ihenya. Arimũ acio angĩ othe harĩa marĩ. Karibuni sana. No tũkwambĩrĩrio nĩ ofici. Ofici nĩwe gũtwambĩrĩria. Thank you. God bless you. Weka yako mami. God bless you. Watoto wote, kenye uko nacho mami amekupatia weka.
na mũrathimwo nĩ Ngai. Mbarikiwe sana. Thank you so much. Tũkwambĩrĩra na ofici. Moke mbere ũrĩa makoragwo me ofici mambĩrĩire. Patron nĩwe wa mbere ũkahana wĩ smart. Na ngwenda wĩ mũthaka mũno mam. Thank you so much. Elder Ruth Moiro nĩ atũhe mbeca nyingĩ 12,000 tũmũhũrĩre karoheni. Na waga kũhũra karoheni ngwĩte ũmuongerere karoheni. Na kangĩ 12,000. God bless you. Chairman witũ nĩ atũhe 5,000 karoheni. Gakangĩ. Thank you. Ũyũ etagwo Wachege ũrĩa ũtanahĩte biũ itũra-inĩ rĩake auma na ciana 10 na nĩ atũhe 5,000. Ngai amũrathime karoheni. Na kangĩ nake wetagwo Teacher Amos ũrĩa ũtũraga thekete mĩaka yake yothe ndarakaraga. Amos nĩ atũhe 3,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. God bless you. Etagwo organizer witũ Teacher Lydia nĩ atũhe 5,000 karoheni. God bless you. Etagwo Shifra wa Ngũi no mwarimũ witũ nĩ atũhe 3,000 kamakobi. Arimũ makoragwo na mbeca. Nake nyina wa ekwĩtaga nyina wa Hese. Wow, wa Hadasa. Ona kũheo ciana 10 no Ngai nĩ amũteithĩtie mena family. Nĩ atũhe 5,000. Ngai amũrathime. Na Hadasa akũre na ongererwo ũngĩ. Asanti. Nake wetagwo Teacher Elijah Kericho nĩ atũikĩria 2,000. Ngai amũrathime. Nake wetagwo Teacher Stella ũrĩa wĩ marĩtwa mothe ma Gĩthũngũ wetagwo Stella Juma nĩ atũhe 5,000. Mwarimũ mwega. God bless you. Thank you. Nake wetagwo Teacher Sara atũraga Ever Smiling etagwo Teacher Sara nĩ atũhe 5,000 na nĩ anjĩra gwĩ kasini yake ĩgũkũ na kasini ĩyo nĩ agĩa nĩ ũka kũmuongerera mbeca. Nĩ ndĩramĩona hena kasini yake yumĩte Australia. Ũka pereka leta kitu kizuri no nginya ũrĩhe gũkũ gwitũ nĩ tũrĩhaga. Thank you. Ũyũ nake etagwo Teacher Mũrĩithi tũmwendete atũhe 2,000. God bless you. Ũyũ nake etagwo Teacher Gataka mũtikũhũra rũhĩ. Ndĩmũhe ciana icio mũthomithie ndĩmũrehere haha mũhũrĩre arimũ aya rũhĩ onokorwo mũtirĩ na mbia mahũrĩre maigue me harĩa nĩguo. Etagwo Aida Gataka nĩ wa gwitũ Mĩrũ nĩ atũhe 4,000 muongerere karogeni. Nake ũyũ etagwo Frida nĩ atũhe mbeca nyingĩ onake nĩ wa gwitũ Mĩrũ mũhũrĩre rũheni. Thank you. Ũyũ etagwo Teacher Nyaga ũrĩa watũreti down ũmũthĩ na gũtũhe nyĩmbo na nĩ tũmwendete. Atwandĩkĩra mbeca nyingĩ no ici nĩ tũgũtwara Question Pukat tũgũcirora tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ tũkwendete Nyaga. God bless you. Nĩ wamuongerera. Baby saidie na baby tatuma ile iko pale ile side alafu andike church school asaidiwe na Mrs. na wa mom. Hebu msaidie tu kutuma. Jamii ayo tũhe mbeca njega ndaigua aumĩte Australia. Koguo nĩ tũkũrora na ũndehere message watũma. Niĩ ndĩ MC ũrotetĩkagia thimũ. Thank you. Jenny. Okay, Jenny wa Ndĩritũ Ngai akũrathime mwarimũ nĩ mbeca nyingĩ. Teacher Mase Ngai akũrathime atũhe 5,000. God bless you. Ona nĩ ndĩ mwarimũ kĩrathi kĩu na nĩ ndaruta ciakwa ũrĩa tũreranĩte nao nĩ ndaruta 5,000 ũrĩa tũreranĩte nao. Rĩu tũthiĩ kũrĩ ageni na tũthiĩ na ihenya na ageni aitũ ti aingĩ. Ageni aitũ nĩ less than 10. Koguo ndagwĩta ndũgeterere njĩtie ũcio ũngĩ. Twambĩrĩrio na Wanjirũ Gĩthĩnji okorwo wekuo Bernard Gĩthĩnji, Julius Mũcemi, Grace Mweni, Elizabeth Kariuki, Jane Charity na Bernard Mũrira. Please mathaa matirĩ mwena witũ. Angĩkorwo nĩ waigua rĩtwa rĩaku Wanjirũ Gĩthĩnji, Bernard Gĩthĩnji, ũcio nĩ ndandi na the daughter. Ĩtiguo? Thank you. Ũyũ nake etagwo Mweni nĩ atũrehera 1,000. Ngai akũrathime. God bless you. Ũyũ nake etwo Elizabeth Wahu nĩ atũhe 3,000. Mũhũrai karũhĩ kega 3,000. Ngai akũrathime mwana witũ na auma guest. Ũyũ nake nĩ ndadi witũ rũgama ngũhũrithie karũhĩ kega ndadi. Nĩ tũmũhũrĩre kinya gagũtuĩka smart. Nĩ tũmũhũrĩre 1 2 3 4 5 nĩ atũhe 5,000. God bless you. Ũyũ nake aretwo Julius Mũcemi nĩ atũhe mbeca nyingĩ. Ngai amũrathime. Ũyũ nake aretwo Jane Charity 5,000 harĩ arĩa akinyĩrio ngatho citũ. Tũmũhũrĩre karũhĩ kega na we ũtarahũra nyongerera kangĩ na kangĩ. Ani ndĩrona mũndũ wa TV harĩa na nĩguo mũthaka waga kũhũra ũkuongerera 1,000 na ũndakandehere merĩ ha ũkũrehe 5,000. 3,000 we ĩna mbia. Abigail Mobi Ngai akũrathime sweetie. God bless you. Elder Joe witũ nĩ atũrehera 2,000 o harĩa arĩ na ngwĩciria andũ othe nĩ moka. Waikoo no igua rĩtwa rĩaku ũke tũtirarĩ na ageni aingĩ. Charles Lincoln Mũirũ, Samantha Ruth Warũkũ, Kamau Gathua, Ken Wachira, Nancy Mũni na Leticia Rose wa Kĩo. Acio nĩ wageni aitũ.
tucokere kwina Leticia Rose, Nancy Muni, Ken Washira, Kamau Gathua, Samantha Ruth na Charles Lincoln Moiro. Thank you. Unaitwa nani mami? Charles Lincoln Moiro. Wow, uyu ni mwana witu wa Sunday school na arera iruo kuo nani aturehera 5,000 na 500. Tumuhurire ruhi na kangi nongererwo ni mami wao, ongererwo ni ngina 1,000 ni cũcũ wao, sorry, ongererwo 1,000. Tumuongerere na nduri mukuru mam na utuongerere kangi. Thank you. Uyu nake aretwa Leticia Rose ni aturehera 2,500. Tumuhurire ruhi ongerera na kangi kamwana mukongo ongerera tondu mbeca ici gigakinya haha ni ang'ang'anite githe tiguo. Thank you. Ici cia kuma. Wow. Ni kabari mwathani uria ukihe mundu wa guciria enda Jane urithia na kuuna irio twika murata enda Karanja mwathani agoco enda kujirikaia nenehe gwitanio na andu ni kwega kasini na ndekumenyaga egukitio kanitha ni atuhe 1,000 tuhure ruhi rwega kangi na ndekwihariirie ni atuongerera 8,000. Ngai amurathime na mwike wega. Roga mungu geithie kanitha. Simama hivi, fanya hivi, wiganithie. Thank you. Ucio ni wa Australia ti wa guku. God bless you so much. Ni atuhe 1,000. God 8,000 ni atuongerera na ndekwiritwo na ti mundu kumwirite na we tuturite tugite haha mwaka mugima ukunjira nduri Nancy Muiri ni atunengera 2,000. Thank you. Riu ndirenda all the friends of church school ni meyui mambiriirie na our teacher. Yes, you are the first one here. Grace Degwa na Mrs. Mutonga na Ruse Mugambi na Kagendo tumuwi inyuothe murata wa Sunday school. Okorwo ni amenya wi murata wa Sunday school ni uramenya wi murata wa Sunday school. Ona ndwagiria ni gwitwo haha murata wothe wa Sunday school. Okorwo ni ramenya ndikwamba kuoya cia arata mombe mokire na ni meyui mutigokira Sunday school ni muona mutiri arata na mugaga mwina arata anyu no ayeri ona elders gutiri murata gutiri inyuothe mutiri arata. Thank you. Ni wega kwitanagia na andu. Sunday school muoneka muno nginya muingaingirie urata ni ukwenda uthimu uria enda kigomo augire urata wiki atia urata uthimu. Thank you mam. Ni murata witu mwega ni atuhe 2,000 Grace Degwa. Ngai akurathime mam. God bless you. Na gutuika murata ni kwega. Murata wakwa Rocine anyonire online wakayore PCA andumira ciringi 5,000 cia church school na ni ndihire iha thimu-ini. Wow, nuona kugia rataiga ni kwega. Muhurire irohe. Kangi, we utari murata ndukahure, hura ruhi. We wina murata hura. Nyina acira hura ruhi wega. Tiga makoro. Na undehere 1,000 niko ya kuhura matu. Nake Patrick Karanja Elda witu ni atuongerera 1,000. God bless you. Our mom ni aturehera mbeca nyingi ni murata wa Sunday school. Ngai akurathime. God bless you. Mary Muriuki nake ni atuhe mbeca nyingi. God bless you. Kagendo ndirarigwo uratuo ndiri wa Sunday school atia na bi murata witu tugeithie. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe. Tamakai na ni hindi ndamwita friend. Reke inde mwire ni wega wikaraga na andu mena indo. Ni atuhe 5,000. Muhurire irohe na kangi. Thank you. Another friend of mine here. Oka haha. Thank you tugeithie. Oka. Mere marathimo. Mwathani agocwo. Rathimo ii. Asante sana. Ni atuhe 5,000 tumuhurire karuhi kega. Thank you so much. Acio ni warata itu. Murata ongi wiho. Thank you. Mr. Morira. Ni njugaga nyonaga thimu ndiitikagia. This is my friend. No kuhithite kuna we smart mami. Thank you so much. Karibu sana. My sister Leah Karanja ni murata wa Sunday school tumuhurire ruhi naronge ni atuhe mbeca nyingi. God bless you ma'am. Mr. Morira nake atwira ni murata wa Sunday school na ni mwe wa muthomi onaga thimu ni atuhe 3,000 ni tumuhurire ruhi. Thank you so much. Murata wothe arata ni mathira hari andu aikundi me hau mara approach etwo ni office ya church school ta Christian Education Guild JPRC agikorwo we hau please amurani na kindu muraigiire Sunday school ni wega urehe tukiriki oguo atumia othe ukai haha atumia othe ukai haha 1 2 ukawikitie tiga guoya ukawikitie
no korwo wina wikirite goro gukira kirio kune tukuonana. Asanti, kuja uweke na Mungu awabariki. Atumia othe Ngai amurathime, ukaikie kiria Ngai akuhete. Wow. Uyu ni mugeni witu, auga ndanaigua ritwa riake, etagwo Tahira Amani. Nituhurire Tahira Amani rohe, karoheni na kange nĩ gatũhe 2,000. God bless you. Atumia othe harĩa mũrĩ, ũkai tũikie kĩrĩa wĩna kĩo gĩa ciana gĩtiragwo. Thank you. Ciro Gĩthĩnji nĩ atũikĩria 5,000. Ngai amũrathime. God bless you. Nongererwo nĩ mamu wao 500, atũhe 5,500. God bless you. Na wenda stage ũka nĩ ngũkũhe stage. Taseji aha umunegere 500. Thank you. Atumia mũrĩega na Ngai amũrathime. Ikia kĩrĩa wĩna kĩo Ngai akũrathime na kuongerere nyingĩ na mũtikanage. Tũrai mũrathimitwo nĩ Ngai. Tũtũ twana nĩ twitũ. Ingĩmũhetwo na tũu 10 na tuo mũthenya mũgima no ũigue he haritũ. No arimũ nĩ merutagĩra. Ngatho nyingĩ mũno mũrathimwo nĩ Ngai. Athuri othe harĩa mũrĩ, tafadhali nĩ ũndũ wa mathaa, athuri othe aitũ harĩa mũrĩ. Athuri othe harĩa mũrĩ ũkai ona kĩrĩa wĩna kĩo ũgĩikagia. Nĩ ũndũ wa mathaa tũrĩkie. Thiĩte kũrĩkia tafadhali. Athuri aitũ othe, kĩrĩa we wĩna kĩo ũkorwo ũgĩikagia na Ngai yaku. Na we wĩ hau, ũramenya wĩna kĩndũ gĩgĩteithia ciana, nĩ inyuaga cũrũ. Nĩthondekagĩrwo VBS, tũramathomithirie VBS wiki ng'ima matekũrĩhio ona ndururu. Na mokaga makaheo cai na mũgate every day for 5 weeks. Nĩ wega ona inyuĩ mũtũiguagĩre tha. At least kĩrĩa gĩaku ciringi yaku ĩmwe wongerere ĩngĩ, Ngai nĩ ekũmũra. Athuri aitũ mũtikanage na mũrĩa goro na mũtikanage. Ngai amũrathime na muongerere nyingĩ na mũtũre nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ gũkũ gũtirĩ hathara. Gũkũ gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo na hathara. Na rĩrĩa mũigua twanyu tũnyuite cũrũ na tũkahũna, ũmenye no mbeca ici cianyu. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũtikanage. Mũndũ o wothe ngĩkorwo ndigĩte hau, ndũkaigua ũhingĩrĩirio. Sunday school ĩrĩ ndĩ na nĩ gũkwamũkĩrĩte na ngatho. Hena kana kangĩ ge gũtũmĩtwo karetwo Favor wa Ngũi Ngũnjiri. Favor wa Ngũi uma guest na nĩ atũhe 500. Ngai amũrathime o harĩa arĩ. God bless you. 500 kana nĩ 5,000? Asante sana. God bless you. Mũndũ wothe he mũndũ twatigĩrĩra. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũtikanage cia wa gũkamũkundia tũmaĩ o ũguo mwakundia ciana ici. May God bless you so much. Back to my chair. Thank you. Hũrĩra irohe. Kage. God bless you. Thank you our MC wa Makena. God bless you so much. Ndenda gwĩta patron nigetha hoere mũhothi. Deacons. Usimame. Mwega na mũthingu tũroka rĩngĩ mbere yaku Ngai, tũgũcokeria ngatho baba tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Thengiũ baba mwega nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ uma na ithuĩ narĩo, watũrathima twarehe gĩcunjĩ Ngai, ona twacoka kũrehe Mwathani mbeca cia gũtũma ciana cithiĩ na mbere na irutiĩke maũndũ mao Ngai. Jehova nĩ twagũtĩa twakwambaria nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai, nĩ twakuona wĩna ithuĩ na tũkahoya mũndũ wothe waikia guoko haha. Jehova ona waruta nĩguo Jehova wĩra waku ũthiĩ na mbere. Twacitigithũkania na iria ingĩ ciothe twatigwo nacio, twatuĩka wa gũcitheria na cioka kũrĩ we Mwathani ciagĩa na mũnukato mega Mwathani, na ithuĩ tuĩka wa gũtũrathima na gũtuĩka wega Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa aciari ũguo manyitanĩire na ciana, ona macoka climax ũmũthĩ matũhe gĩcunjĩ. Tũrathime ithuothe no tuĩke wega. Tũgacokia ngatho nĩ kũrĩ ciana irarwarĩte na ũgacihonia. Rĩu twahoya Mwathani ona mũhothi ũyũ warutwo. Kũngĩkorwo kwĩ ciana itarĩ iraigua wega, kũngĩkorwo kwĩ me thibitarĩ, Jehova Mwathani, tũhoya kũgerera mũhothi ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩtuĩka wa gũtuĩka wega na ũngĩtuĩka wa kũmahonia na gũtũtongoria. Thengiũ baba mwega nĩ twakũhoya Mwathani,
ati ona kugerera gicunjĩ gĩkĩ kũngĩkorwo kwĩ andũ makũinũka mathiĩ thigũkũ Ngai, twamahoera thabarĩ njega, twamahoera ikeno njega Mwathani, kinya mahinda ma gũciarĩrwo mũkũri witũ Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩa, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ tuona wĩ wagĩrĩru waku igũrũ witũ Ngai. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you, our parents, for supporting us. May God bless you. For this time, we are going to have our readings. First reading from Jeremiah 17, verse 5 to 8 by Eliza Wahu, and second reading from Matthew chapter 25, verse 14 to 30 by Isaac Mwangi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukisomewa masomo, naomba tafadhali, sababu watoto wameenda kukua pale kwa nyuma, tafadhali kujeni hapa mbele, viti zika itige wikara ile vacant muno, aria mena kuu thutha, tafadhali oya ikinya tu ni undu wa Mwathani, soke haha mbere tondu ciana citu ni twacirekereria nigetha ikarie, nigetha tuhote kuigua kiugo kia Ngai tucokaniriire hamwe. Tafadhali chairman wa PCMF tongoria andu acio nigetha andu mokoke mwena uyu. Tafadhali, thank you ni gwathika, aria me kuu thutha tafadhali tokwe haha mbere nigetha tutige kuoneka ite cikarĩte ũguo itarĩ na andũ, cikũiyũrĩtio nĩ ciana, no tondũ mathaa nĩ makinya ma ciana ma gũthiĩ kũrĩa. Tusonge mbere. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Wahu Kariũki, na nĩ niĩ ndĩramũthomera ibuku rĩa Jeremia 17 kuma kamũhari ka 5 nginya 8, na nĩ ngũthoma. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrũmi-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, ona kana akehotora ehokete hinya wao. Ngoro yake ĩgatuĩka Jehova, nĩgũkorwo agatuĩka o ta kamũtĩ keng'aĩte werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra. No egũtũũra kũndũ kũmũ kwenyota werũ-inĩ, o rũng'ũrũri rwa cumbĩ rũtatũũragwo nĩ andũ. No rĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake, nĩ ũndũ agatuĩka o ta kamũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maaĩ, ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo gũkuhĩ na rũũĩ. Na rĩrĩ, kwagĩa ũrugarĩ wa riũa-rĩ, mũtĩ ũcio ndũngĩhoha, no ithagu rĩaguo rĩgũtũũra rĩrĩ irũrũ. Na rĩrĩ, mũtĩ ta ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtaga mwaka wa wathima, na ndũgĩtiga gũciara maciaro, na gĩthomo gĩake nĩ gũkwenderea. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. He marĩtwa njĩtagwo Isaac Mwangi wa Kĩrũri. Ndĩrenda kũmũthomera ibuku rĩa Mathayo 50:25 kuma kamũhari ka 14 nginya 30, na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ gũkahana tarĩ ta mũndũ wathiaga ũgeni, agĩĩta ngombo ciake, agĩcine indo ciake, akĩne ĩmwe yacio taranda 5, na ingĩ taranda 2, na ingĩ taranda 1, o ngombo kũringana na ũhoti wayo. Agĩgĩthiĩ ũgeni,
na kahinda o kau ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio ĩkĩona ingĩ 5, na ĩrĩa yaneirwo 2 ĩgĩka o taguo ĩkĩona ingĩ 2, no ĩrĩa yaneirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, Mwathani, nĩ waneire taranda 5, atĩrĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 5. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2 onayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩ waneire taranda 2, atĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 2. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩ ndakũũĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩi, ũgethaga kũrĩa ũtahandire na ũcokagĩrĩria kũrĩa ũtahurire. Ngĩgwĩtigĩra, ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ĩrĩa yaku, ndagũcokeria. Nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmĩĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru na ngũtaru, nĩ woĩ atĩ nĩ ngethaga kũrĩa itahandire na ngacokereria kũrĩa itahurire. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbia ciakwa kũrĩ andũ arĩa monjorithagia mbia, na ndacoka-rĩ, nĩingĩagũcokerio mbia ciakwa ona umithio wacio. Nĩ ũndũ ũcio mũtunyei taranda ĩyo na mũhe ũrĩa wĩ umithio wacio. Nĩ ũndũ ũcio mũtunyei taranda ĩyo na mũhe ũrĩa wĩna taranda iria 10, nĩgũkorwo mũndũ wothe wĩna indo nĩwe ũkaheo na akĩrĩrĩrio, no ũrĩa ũtarĩ na indo nĩagatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo. Nayo ngombo ĩyo ĩtarĩ bata mũmĩikie na kũu nja kwĩna nduma. Kũu nĩkuo gũkagia kĩrĩro na kũhagarania magego. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai. Tũrũgamei tũine goca Jehova Ngai. Studio tweke. Nĩ twagũtĩa mũno ithe witũ wa igũrũ na twagũcokeria ngatho
nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, ũraihu ũyũ tũrehete nĩ hinya na ũhoti waku Mwathani, Ngai witũ na guoko gwaku gũkahũthĩka. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte kuma rĩrĩa tũingĩrire gĩikaro gĩkĩ Mwathani, na ngĩ nĩ tũkwenda kũigua ũrĩa ũtũharĩrĩirie. Ĩtĩkĩra gũtwarĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Mwathani, na nĩ wĩtĩkĩre kũhũthĩra, na nĩgetha Ngai witũ tũrathime na wĩgocithie. Tũrathime nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, tuge amen. Geithie ugo thĩinĩ wa Mwathani mũtanaikara thĩ. Bwana asifiwe. Kabla tuketi chini, Bwana asifiwe. Geithiria jirani mwĩra nĩ wageithio nĩ mũgũre. Amen. Tupigie Yesu makofi, tushangilie Yesu, alafu tuikare thĩ. Thutha wa nduma yothe nĩkũgĩaga ũtheri, kĩrĩro nĩgĩo tukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno, iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Amen. Amen. Mathaa mathiĩte gũthiĩ no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Chairman nĩ arahe ndagĩka ciake, no na niĩ ngamwĩra ndĩna ciakwa, tondũ ndarĩkia maũndũ mothe ndakanjĩta rĩngĩ. Ti wega ndĩgĩthiĩ ũguo nĩgetha njĩte. Amen. Njĩtagwo Mũgũre wa Kamura, na nĩ ngocaga Mwathani nĩ tondũ wa kũnyenda, kũhonokia na kũhe ngoro yakwa thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Thengiũ mũno nĩ tondũ kũndũ gũkũ ndirĩ mũgeni mũno, ndanoka mũno, na nĩ ngũririkanagia elders amwe ndambanĩrĩirie na inyuĩ kanitha wa Mabati, kesha ya mũico nĩgetha tume Mabati-inĩ tũke gũkũ nĩ niĩ ndahunjirie. And so I've been a friend to this church and I am grateful to the Lord. Thengiũ mũno kwĩ mũtungatĩri ona atarĩ kuo nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria hũthĩre pulpit yake. Thengiũ mũno chairman na elders a kanitha ũyũ, nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩta na kũnjeterera na kuona nĩ wega njoke nĩgetha tutungate hamwe na inyuĩ together with the office ya church school. Thank you very much. Ngai witũ amũrathime. Every time I come to this church, I'm always blessed na ngagoca Mwathani mũno. Na nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire na ndagĩka nĩ ciakwa iria ndĩkĩrĩ nacio, niĩ nĩ ngwenda gũtambũra my cousin nyendete mũno, cousin witũ ũrĩa mũtongu mũno. Rĩu manoko nĩ ainũkire. Ndũrũgame Mũgũre witũ wĩkanithie. Ũcio nĩwe cousin witũ ũrĩa mũtongu, ũkageithia andũ. Ndũke. Ũyũ nĩwe mũtongu mũno gwitũ. Cousin yakwa. Okay. Etagwo Mũgũre ta niĩ. Na nĩ ngũkenera Mwathani nĩ tondũ waku Ruth Mũgũre. Thank you very much. Nĩ mũmemba wanyu. Na ndiĩ kana Gladys nake gũkũ. Gladys ndĩmuonete ũmũthĩ. Gladys ndanoka. Gladys chairman twatungataga nake thĩinĩ wa kanitha witũ wa Gĩcagi. Tũrĩ ciana cia church school na nĩ nguaga rũcinĩ thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ. Hĩndĩ yothe ndĩrona ciana ici gĩtungata. That is how we used to serve. Tuna kina Gladys nĩ ithuĩ twainithagia gwitũ kanitha nyĩmbo cia traditional na nĩ gũkoragwo na album. Koguo nĩ tũthiaga tũkamĩona na tũgagĩkenera Mwathani, na koguo chairman nĩ nyuĩ mũngĩgĩa na album, ciana icio ikahũrwo mbica ciĩkĩrwo, nĩ magokaga makona ũtungata ũcio. Koguo it is not in vain. We are grateful to the Lord. Thimu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ĩrĩa tũhetwo nĩ kanitha witũ wa PCA through the church school department ĩroiga kũgĩa na a fruitful faithful servant. Ndungata ciĩhokekete na ndungata ingĩciarĩra Mwathani maciaro. Ũhoro ũcio ndenda kwaria na ndagĩka 10 alafu we call it a day. Si ni ukweli? Bwana asifiwe. Gũtuĩka faithful in serving our Father. Kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai witũ nĩ atũrathimĩte na agatwarĩria na njĩra itiganĩte na tũgathakĩrwo ithako, na koguo ndũmĩrĩri ĩno nĩ hunjĩtio wega mũno na tũkamĩiguĩra tũkamĩgwatĩra, and so it is not new to us. Ũhoro wa gũtuĩka ndungata njĩhokeku na ndungata ingĩciarĩra Mwathani maciaro. Mwathani akoretwo agĩtwarĩria through General Assembly
agatuhe theme ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua, na rwĩmbo rũu nĩ rũinirwo haha nĩ andũ arĩa megũthakaga skit. Joshua akĩrũgama akĩĩhĩta akiuga niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Mwathani. Joshua aririe ciugo icio akuhĩrĩirie mũno na atigĩtie hanini mũno gũkua, tondũ ngĩthoma thĩinĩ wa chapter number 24 maandĩko macio magwetetwo thĩinĩ wa kamũhari ga 15, no hau kĩanda maandĩko maragia ũhoro wa gũkua kwa Joshua. So at a point of death, Joshua declared that I and my family, we will serve the Lord. Na tondu Ngai witũ nĩ aratwĩra nĩ ihinda ritũ rĩa gũtungata Mwathani, no nginya tũmũtungate with all faithfulness. Gũtungata Ngai no ũhoro wa kwĩhokeka. Tunatungata Ngai na maũndũ maingĩ matiganĩte, but this time round the Lord is reminding us that we ought to be fruitful and faithful servants of our Father. Tukaheo ngerekano twathomerwo ya andũ arĩa atatũ maheirwo taranda nĩ mũnene wao kana nĩ mũthamaki wao. Mũthamaki agĩthiĩ kũndũ kũnene kana nja wa bũrũri wao, akĩnengera ũmwe ithano, akĩnengera ũcio ingĩ igĩrĩ, ũcio ũngĩ akĩmũnengera ĩmwe. Maandĩko moiga hĩndĩ ĩrĩa acokire, ũrĩa warĩ na ithano nĩ onjorithĩtio icio ithano na cigatuĩka 10, wa igĩrĩ ciake igatuĩka 4, nake we mwe maandĩko makoiga ndarĩ kĩndũ onjorithĩtie. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũnene wao okire, maandĩko moigaga ũcio wa ithano na ũcio wa igĩrĩ amarĩirie akĩmwĩra, you have been faithful, you are a faithful servant, na nĩ tondũ wa kwĩhokerwo tũnini rĩu ndakwĩhokera nyingĩ, ũcoke rĩu ũingĩre gĩkeno-inĩ gĩa ithe wanyu, because you have done a good job. No maandĩko makoiga ũrĩa wa ĩmwe aheanire itũmi nyingĩ, akĩaria ciugo nyingĩ mũno, ona nginya kũndũ acinũraga mũnene wake, amwĩraga niĩ nĩ ngũĩ, we wĩ mũndũ mwĩ ũrĩaga kũrĩa ũtahandĩte, we wĩ mũndũ mũrũrũ mũno, ona wĩ andũ arĩa aritũ mũno, na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũranĩire taranda yaku ndĩrathire ndĩramĩthika handũ, na rĩu nĩ weno. Maandĩko makoiga akĩarĩria akĩrwo, we mũndũ mũthayu ũyũ, kĩrimũ gĩkĩ, we ũtoĩ maũndũ na ũtoĩ njĩra, mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku, agĩtunywo kĩu kĩmwarĩ nakĩo. Maandĩko makoiga gĩkĩnewa ciangĩ na akĩingatwo nja wa itũũra. In fact, arutũrũrirwo, and the Bible says he was thrown out of the place of the king. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ yothe tũrĩ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩ kũrĩ na kĩrĩa Ngai akũhete, nĩ kũrĩ na taranda ĩrĩa Ngai akũnengerire, nĩ kũrĩ na kĩheo kĩrĩa Mwathani agwĩtĩire. O mũndũ ũmwe witũ nĩ kĩwĩ nakĩo ũtaheirwo. Gũtirĩ ona ũmwe witũ ũtarĩ na kĩrĩa aheirwo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, are you faithful with that talent? Are you faithful with that gift that the Lord has given to you? Mwathani arogocwo. Mũndũ faithful no tungata wa Ngai. Hĩndĩ ciothe tugaga Ngai ndetaga andũ arĩa moĩ mũno, Ngai ndetaga andũ arĩa manahunjia mũno, Ngai ndetaga andũ arĩa mena experience, Ngai ndetaga arĩa qualified. The Lord calls them that are faithful, available and teachable. Na wona ameta, he qualifies them for the job. Ngai nĩ akũheaga kĩrĩa kĩrabatarania. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũingĩ mũno nĩ tũkũhana mũndũ ũyũ waheirwo taranda ĩmwe. Wa mbere andũ mecokagia mũno, andũ manegenaga mũno, niĩ ndirĩ na iheo ta icio, niĩ ndingĩina mĩgambo ta ya kwaya, niĩ ndingĩhũra inanda ta icio, niĩ ndingĩhota gũthomithia ciana ta icio. Andũ makaheana itũmi nyingĩ mũno. If you want to be a faithful servant, wacha ma complaints, wacha kuteta sana, tiga itũmi, ĩro ũcio ũngĩ tiga itũmi. A faithful servant ndatindaga akĩheana itũmi. Nĩ kumĩra oimĩraga kũu kũngĩ Ngai akerehe, mambo inajipa. Mwathani arogocwo. Weheana kwĩ Ngai. Rĩu nĩ tũrathuranaga mũno kanitha witũ wa PCA, tũrarĩ mambũra-inĩ ma gũthurana, kũingĩrania mawĩra-inĩ, gũthura andũ erũ, angĩ makarĩkia tamu ciao na maũndũ macio mothe. And I've been encouraging people that hĩndĩ yothe waheo mweke nĩ Ngai ũtungatĩre Mwathani, nĩ wega kuoya ũndũ ũcio na hinya mũno na kũũkenera mũno, na ndũkahane andũ arĩa mũndũ oragia mĩaka 3 ĩgathira-rĩ aige mũrigo ũcio thĩ, tondũ andũ aingĩ matuaga ũyũ nĩ mũrigo, andũ aingĩ matuaga ũyũ ti wĩra witũ, na andũ aingĩ makaigua nĩ manogirio mũno. I want to challenge us, whenever you are given the chance to serve our Father, do it with all humility and with all your heart. After all, wa Ngai ndwagaga mũruti. Ĩno nĩ nyũngũ na ndĩagaga mũteng'ũri. Waigua ndũkũruta, Ngai witũ nĩ arutaga tondũ nĩ wake.
waigua ndokomothiera oyo ndagaga mundu wa gutuma. He is a faithful father. And I was saying in the first service that God can do without us. God can do without you, but you cannot do without God. Mathani arogoco. Nikio njugaga guka gwaku kanitha, ona kuhonoka, ona kuinira Ngai, ona kutuika maundu macio mothe turi. Gutire kindu kuongerera Ngai umuthi. Atari umuthi gwake kuri o nyama. Niria makenete tondu nimukire kanitha. Na mwakinyia thaa 8. Mwathani arogocwo. Rocio ngehe. Rocio ngehe. God remains to be God. Okoro ne okire kana ndonoka Ngai atigara gukorwe Ngai. Honoke kana wage kuhonoka, the Lord remains to be God. Toine kana twage koina Ngai atigara gukorwa ari Ngai. Now the secret we always know is that when we realize ate ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ na Ngai tũkamũrutĩra wĩra wothe, twĩnyihitie mũno makĩria na tũkeheria itũmi ciothe. Ndĩrathoma kanyamu hwaĩ karandĩkĩtwo, kama unataka kuishi vizuri, epuka haya mambo manne. Walisema, waliniambia ama niliambiwa, na wanasema tumaundu tuu twakuigwa ati ndiraiguire, ndirerirwo, maroigire, ni makoiga. Maundu macio mothe maria matumaga tugie na guoya, maria matumaga tuigue ni tugwitigira, maundu maria magirage twage gutuika fruitful, maria matumaga twage gukorwo twi faithful, we get rid of them and we serve our Father with all faithfulness. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa matungataga Ngai na wĩhokeku, acio nĩmenyihagia na matiendaga kũmenya andũ maroiga atĩa, na matikoragwo na guoya wa ũrĩa andũ makoiga, matiendaga kũmenya mekwĩrwo atĩa. Andũ acio nĩ arĩa metagĩrĩra Ngai na makamwerekereria, makoiga Mwathani tondũ nĩndeheana, rĩu ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩamwe na kĩamũre. Mwathani arogocwo. Andũ acio nĩ arĩa moigaga ndeto ici onokorwo nĩ ndĩciũĩ reke ciume nene. Acio ti arĩa mathiaga makĩaragia ovyo, acio ti arĩa maikagia moko, acio ti arĩa morotaga arĩa angĩ makiugaga nĩ ang'ania mangĩruta ũcio, acio nĩ ang'ania marekire, acio nĩo mangiuga, acio nĩo mangĩhota. They do not point at others, they stand on their own, and by faith they have been given by our Father. Andũ arĩa ehokeku, ndungata cia Mwathani iria ciehokekete, itiorotaga arĩa angĩ. Kũrĩ andũ manorota ndungata cia Mwathani, angĩ makorota athuri a kanitha, na ũngĩ mona, na ũngĩ maigua. Andũ aya matariĩ mahana, angĩ makorota nginya madikoni mao, angĩ makorota arimũ a Sunday school, makorota andũ arĩa angĩ. Mũndũ ũrĩa faithful servant, mũndũ gũciara maciaro marĩa maringaine na Ngai na marĩa matũraga tene na tene, they do not point at others. Ona metio mbeca nĩ maheanaga, because they have realized the secret of giving. They know that whatever we give, it belongs to our Father. Na nĩ mamenyaga Ngai witũ ti mũtheni na Ngai witũ ti mũhoi. He is the owner of everything. Ithuĩ no guoko tũcokagia kĩrĩa ndĩ nakĩo, kĩrĩa wĩ nakĩo, kĩrĩa ũkũgĩa thutha ũyũ, na ithuĩ enyewe tũrĩ a Ngai, na ithuĩ ndatuoka twaruta nĩ Ngai tũrarutĩra. Mwathani arogocwo. Faithful servants, fruitful servants, na nĩ mabataraga kwĩnyihia mũno. Ũtungata ũyũ wa Ngai nĩ wa kwĩnyihia na kwĩyaga, Ngai akambarara na akonekana. The book of 1 Peter chapter number 5 verse number 6. You are humble therefore before the almighty hand of God the Father, for in due time he will lift you up. Ate mwenyihagiai mwembere-inĩ cia Ngai. Wona mwenyihia nake Ngai nĩ arĩ mwambararagia. Kĩheo kĩa mũndũ nĩ gĩkũraga o mũthenya. The more you use it, the more you utilize that gift, the more you put into use, noguo Ngai akĩaramagia, agakĩambatĩria na agagĩtwara kũraihu. Arimũ makĩambia gũthomithia ciana, I am very sure ũrĩa marĩ ũmũthĩ tiguo mambĩtie. Ona ithuĩ tũkĩhunjia hĩndĩ ĩrĩa twambagĩrĩria, ũguo tiguo twarĩ. Nĩ kwarĩ na kũinaina, nĩ kwarĩ na gwĩtigĩra, ũkaigua gathithino gaceke koimaga njegeke gagaikũrũka kĩratũ-inĩ, ũkainaina ta mahuti, ũkaigua ndũrĩ ũndũ ũngĩmenya. Like the first time I preached, I was in class 7, na ngĩhunjĩria fellowship ya youth, na ndeharĩria a whole week from Tuesday to the other Tuesday, nginya ndierĩaga, ndaiguaga maĩ, nginya ngĩerira nĩkĩ gĩtũmire njĩre chairman wa youth nĩ niĩ ngahunjia, na ngĩharĩria mũno na ngĩkĩra ciugo nyingĩ mũno. No hĩndĩ ĩrĩa nderirwo ndũgame na ihinda rĩakwa rĩa kũrũgama rĩakinya,
kinya the scriptures that I read, that was Psalm 1 thaburi ĩmwe kamuhari kemwe nginyaga 6 ndarũgama mbere ya yuthi acio ngĩmathomera ithoma rĩu hakiri ciakwa na meciria na maũndũ marĩa mothe ndabangĩte kuga ngĩrealize nĩ mora, they evaporated. Koguo rĩu ndahũthĩrire ũngĩ hĩndĩ ĩyo nyina inĩte na ndĩraigua guoya biũ, koguo ndahũthĩrire ũngĩ na tondũ ndĩrakĩhunjia ũguo na Gĩkũyũ nĩ gaitũ ga kũrĩa gĩcagi na ngathoma Bible ya Gĩkũyũ, ndarĩ mwega mũno na gũthoma Gĩkũyũ ta twana tũrĩa. Rĩu ngĩona rĩu tondũ ũhoro nĩ wathira na ndagĩka ithatũ citirĩ cirathira na nĩ kũhunjia, rĩu ngĩmera nĩ tũgũcokera ithoma rĩu wega. Rĩu ndagĩa ga courage na ga confidence ndacokera tondũ maandĩko macio moigaga kũrathimwo nĩ arĩa matatwaranaga na ũtaro wa arĩa aganu. Ndathoma kamuhari ka mbere ngamera tera ũcio ũngĩ ũguo tacokerera ũcio ũngĩ raini ĩyo ya mbere magacokanĩrĩra kũrathimwo rĩ tũgagĩthiĩ twakinya mũico kamuhari ga 6 o tũgĩcokeraga nao ũngĩũragia na meciria ndeto ciothe ndĩreharagĩria rĩ ndĩrĩmera atĩa hĩndĩ ndarealize gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga marĩkia ndamerire, and that is the word of God. O rĩmwe makĩhũra rũhĩ, ũngĩkona wahũrĩrwo rũhĩ andũ materĩtwo ũmenye nĩ wahotana. Hehe cia gwĩtĩrio na hehe cia gwĩka atĩa cia kwĩrehe. Arabu rĩu nake watongoragia gĩthomo akĩhũthĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai agĩteithio nĩ Ngai na njĩra nene mũno akĩrũgama akiuga mũgũre no ũhunjie. And I was like, what is preaching? Gũthoma ũguo ndathoma tondũ thaburi ĩyo tũratũmĩthomaga no tũtirĩ twamĩona na njĩra ĩrĩa twamĩona nayo ũmũthĩ. And I felt encouraged. Twaima nja rĩu tũkĩinũka andũ nĩ mageithanagia harĩa nja, everybody was coming to me kũhagi mano wahunjia tũigua wega ona ndagĩka ndigũcia ndagĩka 7 nĩ ciathirire ndutĩte wĩira ngahoya ngaheana ngeithi cia mami guka andũ othe mũciĩ ngacoka ngamathomera na rĩu na hatekĩrĩ gũkĩ-explain tondũ rĩu gũkĩ-explain gwĩkire atĩa maũndũ macio mothe. They told me you have preached. Realize preaching is not about hours, it is not about the many words that you use, it is about God, because the word of God is God himself. Harĩa twambĩrĩirie tiho tũrĩ ũmũthĩ na tiho tũgakorwo rũciũ. We ũtarĩ ũrambĩrĩria ambĩrĩria kĩheo kĩu Ngai akũheire ũkĩra ũkĩrutithie wĩra na wĩnyihie mũno tondũ rũciũ ndũĩ kĩrĩa ũgakorwo. Ona hĩndĩ ĩrĩa twambagia kũruga ngima amwe itũ haha tũrugaga ngima wega mũno, twathiaga kwa mayandĩko na my cousin ũyũ tũkĩonio kũruga ngima nĩ mama witũ wa Rũngai tamere nginya cai tũtiũĩ mama nĩwe watwonirie kũruga cai. Twarugaga ngima wa mĩatũra ũguo na hĩndĩ ĩyo ũthithinĩte ũgakima ũgetana no yatũrwo ũguo mũtu nuthu ũgaitĩka. Arabu mũno andũ atarĩ ithuĩ twarugaga ũguo ona inyuĩ noguo mwekaga. Cabaci cia mbere ciakoragwo ciĩ nyũmũ ta ngũ yathi gwatũrwo ĩkagambaka no gũtiagiririe ũmũthĩ ũyũ tũmenye kũruga ngima. Rĩu tũrugaga cabaci cikeyũnũra tondũ practice make more perfect. Hũthĩra kĩheo kĩu Ngai akũhete gĩkĩ nene na gĩkĩ nini kĩhũthĩre Ngai witũ egocithie. Ndoiga Joshua oigire nĩ egũtungata Ngai ona akuhĩrĩirie gũkua. Gũtiramakania wĩ mĩaka igana, gũtiramakania ũtungatĩte mĩaka igana, gũtiramakania wĩigana atĩa umĩte kũ mwĩtanĩtio nao. Serve the Lord at every point you are in with all humility. Nĩheanire karũgano handũ oiga atĩrĩ mũirĩtu ũmwe wahũthĩrie kĩheo kĩa Ngai agĩciria nĩ gĩake gĩa kwĩgocithia na agĩtĩĩa mũno nakĩo tondũ andũ nĩ maiguaga mwĩtĩo na makaigua kĩheo gĩkĩ nĩ gĩakwa. Rĩu mũirĩtu ũcio agĩtĩĩa mũno arĩ mũinithia agakĩra mũrũ wa ithe witũ wĩ haha watũinithia ainithagia igũrũ rĩkaharũrũka etagwo Maritha. Maritha hĩndĩ ĩrĩa arealizire kanitha ũyũ ndũngĩhota matarĩ nake akĩambia gũtĩraga kanitha nĩgetha realize na acknowledge. Maritha nĩ ekaga ũndũ kanitha ũcio ũguo kĩambia gũtĩra Sunday ĩno agoka ĩno ĩngĩ agatĩra ĩno agoka ĩno ĩngĩ. Sunday ĩrĩa ategũka gĩtiracika tondũ ndakĩrĩ kuo na nĩwe ugaga no tondũ ndarĩ kũndũ kũnene athire akohia andũ na haha bara amohia
akamoria gukuhanaga atia na wandu tondu tukire innocent makamwira woi kaba ngiukire umuthe kuboekanire gutina ikara tutina inura toinaga riu akiambia kwigutha githuri akimenya koguo ni murambia kumenya onanie ngoragwo kuo then agoka Sunday ino ingi akiinithia gigacika Sunday imwe atirite eldo mwe ta Elda Karanja agiteithio ni roho wa Mwathani roho wa Ngai akiuga mũrũ wa ithe witũ ũcio wĩrutagira etagwo Mbũrũ mũrũ wa ithe witũ ũcio wĩrutagira agoka akainithia riu atanainithio mũthĩ tondu ni ari wendo muingi no ndatukinyagia haria tungienda tukwenda kuya moko maitu na iguru tumwerekererie na twire Ngai amuikurukirie kiheo kiu na utungata ucio andu othe makioya moko makirathira Mbũrũ na makimuhoera roho wa Ngai akiharuruka hindi ria Mbũrũ oire microphone akiambia kuinithia Mbũrũ ainithirie riu tigoguo hindi ya Maritha iguru riukaga haha riguka Ngai ithe roho Mũriũ athuri aria 24 ciumbe inya iria ire muoyo yani gukihana tari iguru ringi riu andu makiinuka makora Maritha na haria ohagia andu Mũriũ na kaba uguo tanoka umuthe geikarire wega nikiigire umuthe Ngai okire wothe ni kwagirire Maritha akirealize woi kaende yo vatekwo nake Ngai ndari itheru Sunday ino ingi yarumirire Maritha witu agiuka Maritha oka Mbũrũ age step down tondu uyu niwe ukiugaga niwe pro aneana microphone Maritha mwore wa ithe witu athie kwira andu pigia Yesu makofi uria makiambagiriria eka undu mambagiriria kega muno makofi agithi kwambia rwimbo rwa mbere kanua gake kahugukanire gagithama gagiuka nginya haha gutu-ini Maritha even today these are true testimonies ngano cia marimo cia jaba ahugukanire kanua riu she stammers na Maritha ndangeina na ndangiaria na kanua ni gathamire tondu hindi yothe waga kurutithia kiheo kia Ngai wira waga kuonjorithia taranda iria Ngai akuhete ni akameiyira njirira ucio ngi ni akameiyira na hindi iria gatua kumeiyira ndagagutiga we sawa agatiga kudiformania agatiga guthigithania koguo hindi yothe tutungataga Ngai ni uhoro wa kwenyihia kumwathikira na nigetha agaturiha utungatura tumutungataga Mwathani arogocwo maundu matatu ma bata muno ngirikia wa mbere nigetha tutuike fruitful and faithful servants we must know God and love God tumenye Ngai tumenye kiugo giake na tumwende muno yana ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andu othe kiheo ni tugie na ngoro ekwenda Ngai you cannot serve God if you do not have love for God have a heart for God andu aitu twende Ngai tumwende na tumuhe nafasi ya mbere thiini wa miturire itu andu aria mendete Ngai ona korwo mithingi ya nyegenyio ona korwo mithingi ya inainio wao wanasimama kwa sababu sio binadamu wanainamia sio binadamu wanategemea they love the most high God Mwathani arogocwo sande kurenda hujagia uhoro wa the battle is not ours the battle belongs to God ndameraga mundu gwitwo Jehoshafatu kiria giatumire Ngai amuhotanire ni tondu ni realizeire bururi uyu witu ni kuri Ngai tuhoyaga Ngai wetagwo wa Ibrahimu Ngai wa Jakubu na Ngai wa Isaka na hindi yothe tumwetaga Ngai ucio ni okaga this is the God that I am talking about have a love for God twenda Ngai utungata wake ni ukuhutha twenda Ngai ni tukuhota kwenda ucio ngi twenda Ngai maundu maitu mothe ni mekwagirira once we love God ona maundu-ini maitu mothe ni aritukagira mwaka uyu twari na thimu ya Women's Guild iroigaga tucarie uthamaki wa Ngai mbere na uthingu waguo maundu maria mothe twendaga ni turikiragiririo when we put God number 1 all other things shall follow ndunjire ucio ngienda Ngai we twende Ngai ona kwarituha bururi uyu ni urituhire na maundu ni maraikara magicenjagia na tutiramenya rucio gugaikara atia no twenda Ngai ona korwo bururi wathuka ithwe twi sawa ona ingiaga maundu maingĩ maria mendetwo nĩ andũ
ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. When we have God, tuko sawa. Number 2, trust in the Lord. And that was the second reading that the first reading that we got. Jeremiah akĩarĩrio nĩ Ngai, agĩteithio, akĩrathiĩ andũ acio a Israeli atĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩhokaga mũndũ wa thĩ, mũndũ ũrĩa wothe wĩhokaga maũndũ ma mũhuro wa riũa, mũndũ ũcio nĩ mũrume. Mũndũ ũcio ahana ta gĩthaka kĩna gũkũ werũ-inĩ, atĩ ona kũngĩũka karũhuho nĩ kĩhurutagwo na gĩkamunyũka, yani gĩtingĩrũgama. They are nowhere. Mahana jagatha, matire roa-inĩ, matire nyama-inĩ, matire kũrĩa marĩ, matihiũhaga, matihoraga. They are just like that. Na maandĩko moigaga andũ ta acio nĩ gũtuo magatuo moime kanua-inĩ ka Mwathani. Trusting in the Lord. Agĩthiĩ na mbere na kuga, blessed is the one who put their trust in the Lord. Tondũ mũndũ ũcio Ngai witũ nĩ akamwĩka wega, nĩ akaramia mĩhaka yake, agakũra ta mũtĩ mũhande maĩ-inĩ kana rũĩ-inĩ, ũcio ũciaraga maciaro hĩndĩ yamo yakinya na hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru. Mũtĩ ũcio ũtũũraga wĩ evergreen, ndũrĩ hĩndĩ mahuti maguo mahohaga kana makoma, tondũ Ngai nĩ amarĩithagia. When you put your trust in the Lord, when you wait upon the Lord, He is a faithful God. He comes through for us. Kwendo gĩte haha atĩrĩrĩ, kwĩhoka andũ nĩ ũgwati mũnene. No twĩhoke andũ nĩ matũtigaga, andũ nĩ makuaga magatũtiga, andũ aitũ no mende mũno gũtũteithia, no mage ũteithio, andũ anyu no mende maũndũ matiganĩte, no mwĩhoko waku wĩigage kwĩ Ngai. Put your trust in the Lord. Tũngĩhoka thirikari, arĩ na arĩ ithe witũ, no tuone ũru. Ithuĩ tũngĩmaka ta metha, Mwathani arogocwo. Our trust is also not in the church. Tondũ kanitha ona nĩtweyoneire na maitho maitũ cikĩhingwo hĩndĩ ya COVID, tũgaikara mĩciĩ, no Ngai agĩtigara gũkorwo arĩ Ngai. Tondũ mwĩhoko witũ ndũrĩ kũrĩ andũ, mwĩhoko witũ ndũrĩ kũrĩ aciari, mwĩhoko ndũrĩ kanitha-inĩ, ndũrĩ thirikari-inĩ. Our trust is in the Lord. Mwĩraga ithuĩ twarĩkia mathukuru, twĩna mũgũre wa tata Jane, mũndũ atũmagwo Nairobi, rĩu ndĩ mũraigua tũgĩũka Rũngai, nĩ gũtũmwo gwa tata, tondũ rĩu kũrĩa gĩcagi-rĩ, tata wa Nairobi ũreka nĩwe mũcanũku, tata no akuonere wĩra, yani amejanjaruka ako sawa, tũgagĩtũmwo kuo, ũgathiĩ ũkagũtha mĩaka 2, ũgakorwo ũrutĩte wĩra wa maidi, ũtarĩ mũcara na ndũrĩ wĩra ũkona. Actually ũkoima kũu ũcoke kwanyu ũkambie nditi, tondũ mwĩhoko wa aciari aitũ wakinyĩte gwĩ tata wa Nairobi. Mwathani agocwo. No hau noho mwĩhoko wa wekĩte atĩa? Nĩkĩo maandĩko moigaga mwĩhoki mũndũ wa thĩ nĩ mũrume. Maũndũ marĩa matũremaga, maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya, gwĩ ciana citũ imwe ciorire, ikĩingĩra mandawa-inĩ, ikĩingĩra mihadarati-inĩ, maũndũ macio tũtangĩgarũra. I've been telling people tũtigwĩtĩkĩra matũrage, tũtikwaga kũrĩa, nĩ tondũ wa ũrĩa ngoro citũ ciakanirwo nĩ ruo, tũkuage nĩ depression, na arĩa maratũma tũrĩre marĩa mĩtaro makĩnyua wako sawa. Ithuĩ tũkũmanengera Ngai, rĩaga na ũkanyua na ũkamanengera Ngai. Maũndũ marĩa ũtangĩgarũra, commit them to the Lord. Tell your neighbor, commit them to the Lord. To be honest, kwĩ maũndũ tũtangĩhota kũgarũra, kwĩ maũndũ tũtangĩcenjia, nĩ twarĩtie mũno na andũ acio, no mĩario itũ ĩkaga rĩngĩ kũ make sense, but we can leave them to our Father who is in heaven. Kaĩ tũkĩharĩa gakĩhoya koigirie atĩrĩrĩ, Ngai tondũ we nĩwe Ngai witũ wĩ igũrũ, we nĩwe baba witũ wĩ igũrũ. I loved the prayers of that girl. Niĩ nginya ngugaga maya Mwathani maniaigua atĩ tondũ we nĩwe baba witũ ũrĩa wĩ igũrũ. He hears our prayers. Biacara iria citũremete, mawĩra marĩa matũgĩteire hinya, maũndũ marĩa matũritũhĩire, we commit them to the Lord. And number 3, apply faith in your situations. Thĩinĩ wa maũndũ-inĩ manyu mothe mwĩkĩre wĩtĩkio. It took faith to this man who was given 5 talents and the 2 talents. Waneo besha, waneo gorodi, waneo tarada, makiona mathiĩ macio njorithie. Ti tondũ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ cigũciarana,
no nĩ tondũ nĩ magĩire na wĩtĩkio atĩ wona twacikia haha nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkũmera. Of course nĩ marĩ na guoya na kũrigwo rĩu mũnene witũ angĩgacoka akore nĩ twacikirie biacara-inĩ cikĩmerio, ingĩ tũgĩkonwo, ingĩ tũgĩtunywo, ingĩ cikĩnyua maĩ cikiũrĩra, gũgathiĩ atĩa? But they said by faith we will do it. By faith, use that resource, use that gift, use that ability, that potential. Ũndũ ũcio Ngai akwĩhokeire moko-inĩ maku ũhũthĩre, ũtige itũmi, ũtige excuses, ũtige guoya, wĩharagĩrie na wĩheanage. Ona arĩa angĩ othe mangĩtĩra, sema mimi ndio nimeitwa na niko na talanta yangu na nitafanyia Mungu kazi. And when we apply faith, Ngai ũcio ũkaga nĩ ariũkaga. Mũtumia ũmwe na nĩ ndarĩkia rĩ, mũhunjia arĩkagia maita 7. Rĩu ndarĩkia rĩa biũ. Mũtumia ũmwe rĩ, warĩ mũhoi wa Ngai, warĩ ndungata ya Ngai, weheanĩte mũno kwĩ Ngai, tondũ hĩndĩ yothe tweheana kwĩ Ngai na twatuĩka faithful and fruitful servant, Ngai witũ nĩ okaga in his own ways, he comes through for us. Mũtumia ũmwe warĩ na thĩna mũingĩ mũno, narĩ ndungata ya Ngai, makĩkorwo matirĩ na irio, nĩ nyina wa ciana 3, matirĩ na irio, nĩ mararĩire, makĩrarĩra mũthenya wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, mũthenya wa kana wakinya, mũtumia ũcio eciririe oe thimũ yake, na tondũ nĩaiguaga andũ makĩhũra thimũ kũrĩa tũmeme-inĩ, akiuga nĩ ngũhũra thimũ redio-inĩ nĩgetha kũngĩgĩa mũndũ wa wendi mwega oke through for me. Mũtumia ũcio akĩhũra thimũ kameme ĩmwe, ahũra thimũ akiuga nĩ njĩtagwo fulani wa fulani, niĩ ndĩmwĩtĩkia mũno, ndĩ mũhoi wa Ngai, na niĩ rĩu thĩna ũrĩa tũrĩte nĩ mũingĩ mũno, tondũ tũrorete gũkuona ciana ciakwa, twĩna thikũ 4, tũtirĩ twarĩa, tũtirĩ nĩ atĩa, na tũtirĩ na mwĩhoko. Kũngĩoneka mũndũ wa wendi mwega, mahoya marĩa tũhoete nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũtũtũmanĩra. Mũthuri ũmwe gatagatĩ ka andũ arĩa aingĩ maiguire thimũ ĩyo, mũthuri ũmwe warĩ mũtongu mũno akĩigua thimũ ĩyo, agĩta mwanake wake wa wĩra, akĩmwĩra ndĩrenda tũthiĩ harĩa supermarket. Mathiĩ supermarket magĩka shopping yarĩ nene mũno, makĩgũra indo ciothe iria cigũragwo nduka-inĩ, makĩihũria buti. Shopping ya kũrĩa mweri mũgima, maihũria buti, akĩra mwanake ũcio ndĩrenda ũthiĩ kwa mũtumia fulani wĩtagwo Nanona, namba yake nĩ ĩno nĩ ekũheanĩte redio-inĩ, no tondũ oigire nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ etĩkĩtie Ngai mũno, wona wakinya ũtanamba kũruta indo icio mũnengere, ũmwĩre indo ici ciatũmanwo nĩ Saitani, zimetoka kwa Saito, wa Shetani mwenyewe. Rĩu mũthuri mwanake agĩthiĩ, akinya gate nĩ ahũra honi, mũtumia akĩhingũra, mwanake ũcio akĩhingũra buti, mũtumia ona indo iria ciĩ buti, akiuga Ngai nĩ oka. Mwanake ũcio akĩmwĩra ĩhĩ, indo ici rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũhũrire thimũ rĩ, waririe ũhoro wa Ngai na wauga Ngai nĩ egũgũkĩra, no rĩu rĩ, Ngai waku ndarĩ aroka, ona ũrĩa watũmana rĩ na tha nyingĩ rĩ nĩ Saitani. Saitani oiga indo ici ngũrehere. Mũtumia akĩmwĩra ta cokia ngari ĩyo wega ĩ, ũmĩreharehe wega ĩ, tũcirute. Akĩũria mwanake akĩmũria maitũ ĩ, ithe ndũrĩ wa Ngai? Akĩmwĩra nĩ wona Ngai ũcio njĩtĩkĩtie, Ngai ũcio hoyaga, ũcio ndarĩ itherũ, Ngai ũcio nĩ atũmanaga, na hĩndĩ yothe atũmanaga, gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ atangĩtũma. Rĩu tiga andũ, ona Saitani mwenyewe no amũtũme, na hĩndĩ yothe angĩtũmana gũtirĩ mũndũ ũtangĩathĩka. Koguo ndĩrenda gwĩtĩkia okorwo nĩ Saitani nĩ mũtũme nĩ ithe witũ, na no nginya athĩke kĩrĩa gĩgĩakwa kĩnginyĩre. Hingũra buti tũikie indo. When we serve our Father, when we become faithful, He will be faithful to us. He will serve us also. Tugaga wathiĩ mũgũnda-inĩ wa Ngai na icembe, egũka gwaku na karagita, na nĩ egũtũtungatĩra, na kĩrĩa tũtarĩ nĩ egũtũhe. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ojara hore mwadhani, ojara hore, jetereire Jesu koigwa mũgambo waku. Ojara hore mwadhani, ojara erie jetereire Jesu.
oya ndagĩka ĩmwe wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩake. Ĩra Mwathani agũteithie gũtuĩka a faithful servant, ndungata kwĩhokeka thĩinĩ wa indo iria Ngai atũhete, mathaa marĩa Ngai atũheaga, iho iria atũhete, maũndũ marĩa maingĩ atũhete. We want to become faithful to him thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ marĩa mothe Ngai atwĩkagĩra, rĩmwe nĩ twagaga gũkorwo tũrĩ ehokeku na Ngai ndarĩ akorwo atarĩ mwĩhokeku. We want to tell God, help us to be faithful servants in your ministry, in the church, in our lives. Ona thĩinĩ wa bũrũri ta ũyũ Ngai atũhete, we want to be faithful in all ways. We want to be fruitful in all ways thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Ngai agũteithie kũmũmenya, ĩra Ngai agũteithie kũmwĩhoka, ĩra Ngai nĩ ũkwenda kũgĩa na wĩtĩkio mũingĩ, na nĩgetha even as we trust him, as we serve him faithfully, nĩgetha akahota gũtũkĩra thĩinĩ wa maũndũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He is a faithful God. He will bless each one of us. He will enlarge our territories. Tũthakĩirwo skiti haha tuona Ngai akĩrathimana nĩ tondũ wa andũ kũmũtungata marĩ ehokeku. Ũũ nĩguo Ngai ekaga thĩinĩ wa biacara citũ. He will come through for us. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, he will come through for us. In this country, Jehovah will come through for us when we only become faithful and fruitful in his service. Jehovah nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Ĩngĩ nĩ tondũ wa gũtwenda mũthamaki mwega na gũtwĩciria meciria mega na mathayo. I want you to lift up your right hand. Tumwamini Mungu pamoja, ishara ya imani. We tell God we want to be faithful servant. Oya guoko gwaku kwa ũrĩo, ũguo na igũrũ, as we do the closure, the last prayer together. Twagũcokeria ngatho Mwathani. Twatĩa na twagũca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Mwathani ũtũrorete na ũgatuona andũ matarĩ ehokeku, andũ matekwenda ũtungata waku, andũ matekwenda wĩra waku. And Lord, we pray that you may forgive us and may you cleanse us of all our sins, O God. Maũndũ marĩa twanaheana itũmire twanaheana, tũkaga gũgũtungata ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtheria. Kũrĩa twanaga kuonjorithia taranda citũ Mwathani, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũhĩtũkĩra ciana citũ Mwathani, no atoririkania that we need to be faithful in our callings. We need to be faithful in our service. We need to be faithful in everything that we do, oh God. Tũteithie gũtuĩka ehokeku thĩinĩ wa motungata maitũ, thĩinĩ wa motungata maku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩrathimĩre endwa ya Mwathani, tũgĩgũtungata na tũgĩkwenda makĩria, tũkĩiga mwĩhoko witũ wothe kũrĩ we. May you help us and may you bless us, our Father. May you bless our families, oh God. Maũndũ marĩa matũremete, marĩa matũgĩteire hinya, marĩa monekaga ta matagacenjia, marĩa Mwathani matũremire, mangĩ mahana irema, twagũthaitha twehererie no tũrũgamĩrie, to the glory and to the honor of your name. Come through for your people, Jehovah. Kũrĩa kwĩna mĩrimũ wĩtĩkĩre kũhonania, kũrĩa kwĩna mawagi Ngai witũ heane, kũrĩa kwĩna maũritũ Mwathani wĩtĩkĩre Jehova Ngai gwĩka ũndũ mwerũ, kũrĩa gũtarĩ thayũ, we speak your peace, our Father. Kũrĩa tũkinyĩte mũico na tũkaigua gũtirĩ na njĩra, twahoya Mwathani kũgĩe na njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Even in this December, into your hands we commit our lives. We commit our spirits. Tũgĩthiĩ na tũgĩcoka twĩ moko-inĩ maku. Gũtũũra gwitũ, Ngai witũ kwĩ moko-inĩ maku. May you bless all of us together. Bless this church, this parish, our Father. May you bless your servants, O King of Glory. May you bless the leadership, the membership of this church and parish, O God. And may you bless the land of Kenya. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen, amen, and amen. Thank you so much, our preacher. We are going to know God and love God more, and we are going to trust in Him, and we are going to have faith. Mwambie abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Tubarikiwe, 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 tubarikiwe sana. Amen, amen, amen. For this time, tumemaliza service yetu na mwenye alikuwa naongoza anaitwa Blessing Jerry, ameokoka, anampenda Yesu. I'm from Savannah District. My elder is Elder Samson Degwa.
My zone deacon is Teacher Mercy. Na tuombe. Our dear everlasting Father, we come before you, we thank you. Thank you for the service that, Father, you have given unto us, my Father. Thank you even for the preacher that, Father, you have helped her, my Father, even to teach us something new, my Father. May you help us, my Father, to trust in you, to love you, and to have faith in you. Even, Father, as we start this week, may you, Father, be together with us. Bless the work of our parents, and may you guide us. In the mighty name of Jesus, we pray and give thanks. Ambie mwenye mekanisha naye, have a blessed week. Have a blessed week. Msalimie na mwambie have a blessed week. Bwana asifiwe. Turire mutongoria witu makofi. Amen. Enda tutongoria wega. Thank you studio. Studio, please. This Sunday, the 15th of December 2024, is DEA Social Church Thanksgiving Sunday, hosted by our parish minister, Reverend Albert Ikoyo, our NCC chair, Elder Watson Kanja, and the PCA Social Family. We celebrate. Rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. He is signature for us of love. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nĩ twarĩkia service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na handũ-inĩ ha Church School. Ngwenda kuoya kanya ga kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra thank you nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwanyu, kũheana ciana, kũheana indo cianyu, gũkirĩrĩria nginya mahinda maya. God bless you so much. Our preacher for today, Madam Mogore, thank you. We are very humbled nĩ ũndũ wa gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka na ũgatũhe ciugo cina hinya mũno. Tũrĩ arathime kana tũtirĩ arathime? Tumebarikiwa. Tũngĩtuĩka faithful na tũtuĩke andũ fruitful, ngwĩciria chairman kanitha witũ ndũngĩgeka harambĩ tondũ maũndũ mothe nĩ kwĩrehe mangĩrehe. Ngai arotũteithia gũtuĩka faithful and fruitful servant wĩra-inĩ wa Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ atũrathime na atũrathime na mĩciĩ itũ. Nĩ twakenagia mũrathime na mwĩke wega chairman, nĩgetha tugithie the grace. Tũrũgamei kanitha, tũrũgamei. Nĩtũgũcokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuonete wega wa Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana witũ wa Patrick no arathiĩ na mbere wega na ndarĩ na ũru. Patrick, nĩngũmuonete na mũtumia waku Amenda. Ako wapi? Unakuja tu na urudi. Kuja tu na urudi. Ngai nĩekagĩra andũ. Kuja tu. Mutumia ũcio Ngai nĩamũrathimĩte. Last time ndamũra mutumia ũcio arĩ na indo, marĩ na mwĩrĩ mwega, ona rĩu ti mũru. Kĩnjĩre ũka aranyitwo nĩ mũrimũ akanyuo nĩ thĩna wa thibitarĩ mĩeri 9. Coka tũhũrĩre Mwathani witũ rũhĩ. Amen, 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 amen. Ũguo nĩ ũtirĩ ndũngĩtũngĩra Mwathani, no kwĩra Mwathani witũ nĩagĩrĩire. Angĩkorwo wiki nĩ yathira na moka ũmũthĩ gũcokia ngatho nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ugai ameni. Amen. Maũndũ matatũ. Our school admin yani twina nabathi ya school admin. Nĩtwatangathĩrwo nĩ our chair witũ wa board na secretary witũ a cukuru. Nĩtũrenda admin
admin witũ wa cukuru na rĩu interview kana gũcokia mahoya nĩ mweri 10 Tuesday. Mũndũ ũrenda wĩra na mũno mũno twambĩrĩrie gũkũ mweri 10 Tuesday ũcokie marũa macio nĩguo kũrorwo nĩ atongoria aitũ. Number 2, no tũrenda ciana harĩa nĩ mũronire harokire ũndũ no ithuĩ tũrauga ithuĩ twĩkuo mũno gũkũ nĩ kũraihũra. Sunday na promise atĩ Ngai enda tũgakora kwene mĩrango gũkũ, mĩrango na cuma ũkiuma ũthiĩ ũrorete kwĩna mĩtĩ no mĩtĩ gakorwo ĩrutĩtwo na kwĩna mĩrango na gwakorwo mĩrango na dirisha by Sunday. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. The other one, Sunday is a family Sunday. Kũngĩhoteka andũ maikaranie. Kũngĩhoteka nyina wa Cira mũikaranie na mũndũ waku nĩ mũikaranagia no korwo nĩ mwana wanyu ikaraniai. Kũngĩhoteka nĩ tũkũmũbanga inyuĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka spouses aitũ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũthondeka. Kũngĩhoteka mũndũ wĩna family watu wakae pamoja. It's a family Sunday. Therefore wanalika wote teens na youth magathoma gũkũ. Hakuna kanisa huko na hakuna huko, kanisa yote ni hapa. Tunatungatĩria tũgakorwo nao nĩ ũndũ wa gũtũhe irathimo. We are also appealing to you people. Mũndũ ũngĩkorwo ũngĩenda gũtũ support tũkarĩa mweri 22 okũrio kanitha tena na mbeca nĩ ndiramenya ngũrio ciũria nyingĩ mũno ndokĩrwo nĩ kuuga ũguo kũrĩ andũ manjĩrire nĩ makorwo metayarĩ go sponsor nginya kanitha. Mweri 22 ndũgakorwo nĩguo tũkagĩa na carol service, nĩguo tũkahinga mahoya ma district. Mũndũ ũngĩenda kutema itemi nione ama uone viongozi wetu hawa wazee wa kanisa kwa sababu ya tarehe 22. Tutakuwa na carol Sunday hapa, tutafunga maombi yetu tarehe 22. Ya mwisho ni kwamba wana teens magathiĩ retreat yao Saturday Golden Palm Murang'a harĩa Keno. Koguo aciari arĩa mena wanalika kĩrĩa marenda mũmahe tondũ Saturday nĩ magathiĩ Golden Palm Keno. Ciana icio nĩ irekererio, twĩna bathi igĩrĩ gũkũ na ciaingĩha nĩ tũkamacarĩria ũrĩa mathiĩ magathome na makene. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ ciana citũ ingĩkenera no ikeneire kanitha-inĩ wao. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega. Rĩu rora mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake. Now the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit. Angalia huyo mwingine.